mundu urenda guthie upinzani ngakirigwo atiriri mwaka umwe mundu akambiriria hihi kufinga mabarabara no tondu andu akarau uria tui ni andu ogi tutire na kieha. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthie kuria mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu na kĩgomano kĩa atongoria kĩama kĩa ODM mwahũmwe kĩraingĩra nduko yake rĩ ũmũthĩ kuria mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ gĩikaro kĩgomithanĩtio nĩ mũtongoria wakĩo Seneta Ndagĩtarĩ Oburu Oginga gĩkĩreha mweka nene ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ atongoria thure kumagia magavana, ambunge na nginyagia maseneta. Ndũmĩrĩri-inĩ yao nĩ morĩtie mwaho wa Linda Mwananchi ũrĩa ũratongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kũnina ũregani na macoke kĩama-inĩ nĩguo ngumo yake ĩtige gũthiĩ na mbere kwenyenya. Nĩ riboti ya mwandĩki Francis Madi ĩrĩa tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra. Ĩrĩ tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere gwĩtia kĩhoto kia mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya ũnyamũ agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũiya mũcere ikonia rĩa kiro 90 oro hamwe na ngũkũ 2 na mũingĩ wa itũra rĩa Ciagi-inĩ kũrĩa mwena wa Mwea arĩa makoretwo makanĩtwo nĩ marakara kuma kiumia gĩthiru rĩu nĩ marĩkĩtie gũcina kanitha wa Ambassador for Christ magĩtetia mũtungatĩri wakuo igũrũ rĩa kĩrĩa maroiga nĩ gũkorwo arĩ na itemi harĩ ngero ĩyo. Johnson Mũrĩithi agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na ũhoro ũyũ. Atini rĩu nĩ tũrebarĩria kũmũthika na akathikwo aramithi kwira mũcere atĩ na ngũkũ. Jenzi ĩkĩrakara na yarĩ na marũrũ tondu yokire direct gũcina nyũmba after gũcina nyũmba rĩu nĩ kanitha. Nĩ mũciĩ kwa mũtigaire Martin Kara thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Ciagi-inĩ thĩinĩ wa Wandino ya Momu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na ũrĩa akorirwo agĩkua thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ akorirwo agĩtharĩkĩrwo thutha wa gũkorwo nĩ iyĩte ngũkũ ya mbicobu o bamwe nĩ ikonia rĩa mũcere kũrĩa nĩ bakuhĩ na ĩrĩa ĩrarĩ kanitha ya Lili ya Ambassador ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthario thutha wa kwĩrĩkana mbicobu wa kanitha ũyũ nĩwe Simon Wachira nĩ akorirwo akĩnyita itemi rĩnene gũkũ nginyagia kanitha ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kĩandegwa ũgĩthario mũthenya wa Jumamosi ũtukũ. Nĩta matukwanjĩte wa Joani na Muthoni kanitha ĩno gĩtũmi gĩethario nĩ mwana woragire mwanake wakwa wa my sister. Andũ marakara makiuga mekũmomora kanitha na nyũmba macine na mamomore. Kanitha ya Kĩandegwa nĩka ĩratharirio gũtĩ kĩndũ gĩkũ na ngurubari no gũgũthio. Andũ a nyũmba ya Martin marambĩrĩirie mĩbango ya gũkorwo makĩmũburũkia bwaĩ gũkũ marĩ na ruo rũnene ona thĩinĩ wa gũkorwo nginyagia nyũmba ya Bicobu nĩ akorirwo ĩkĩgwatio mwaki. Marĩtwa njĩtagwo Joseph Mutugi wa Kongo-inĩ na mwanake ũyũ akuĩte mũciĩ ũyũ ndĩ mamawe. Athiĩ na mbere na maũndũ ma gũkorwo tũrĩkanie na ũhoro wa thirikari alafu maombolezi nĩmo twanjia ũmũthĩ tũgĩciragia ũhoro wa mũthenya ũrĩa tũkũthikana. Ucio reke njuge nĩ mũgũnda nĩ kũgũra aragũrĩte na ucio ti mũrata na kĩndũ kĩa mbere ucio na ti mũndũ na gĩtĩo. Ucio nĩ mũndũ ndiũ ingĩmwĩta atĩa. Ucio ti mũndũ kabisa ona agĩrĩirwo nĩ gũkorwo yakuĩ na andũ. Tondu nĩ makarigwo mũtungatĩri ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ ithenya rĩa cokanĩrĩrie mbũri cia Ngai ũyũ nĩ wa kũbaragania ũrĩa kwĩragwo kĩrĩkanĩro kiugaga ng'ondu cia Ngai ciagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩrio no ĩrĩa yũrĩte ĩgathiĩ ĩgacario nĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩramenyana na ũhoro wa Ngai. Nyũmba ĩno marĩ na marũrũ makĩria kuona Bicobu akorirwo akĩbũthĩra kasini cia Martin. Ahũthĩrire ciana cia mũrũ wa nyina nĩ ithe. Ambũthĩrio kasini cia Martin nĩcio ahũthĩrire nĩcio ciathire gwĩta Martin nĩgetha mathi mahũre Martin. Aterigwo kwa aratuĩtwo mũndũ wa bata mũno tondũ nĩ aranyitanĩire nene mũciĩ ũcio arakorwo ta mũrũ wa nyine na koguo aranyitĩtwo nĩ nyũmba ĩyo ya gũtuta mũndũ wao na nĩ turenda kĩboto kĩa Martin kĩone. Riboti ĩno Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Ciagi-inĩ Wandino ya Momu Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Utongoria wa kĩrabu kĩa AFC Leopards utongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Isaac Mulindi no ũthiĩte na mbere na kũregana na maumĩrĩra ma kĩrabu kĩa Gor Mahia, ukiuga kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ kĩendereirwo nĩ marefari. Mulindi augĩte kĩhoto gĩtionekire hĩndĩ ĩrĩa mathakaga na kĩrabu gĩkĩ kĩa Gor Mahia. Kama ilikuwa si penalty, mbona haikuwa foul? Tunajiuliza maswali mingi sana. Kwanza tungepewa hiyo penalty, change the whole entire game na tungeshinda. Hao watu wezi tutandika sisi. Nake muikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu gĩkĩ kĩa AFC niwe Boniface Ambani agĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ wa Mulindi. Unajua hii match what's at stake? There are two rival teams. Halafu unaenda unafanya mistake kama hiyo. You know, there's so much yenye na happen before ulete game kwa uwanja. Halafu ref anatoka huko, anaharibu hiyo kazi yote na firimbi na dakika moja. Mbaya sana. Mimi hakuna siku nitamsamehe. Na muthia kĩrabu kĩa Manchester United nĩgĩkindĩrĩte atĩ nĩgĩgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League kĩmera gĩũkĩte thutha wa kwanũra kĩrabu kĩa Liverpool na bao 3-2 kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. Man United marambĩrĩirie na gũbunga bao 2-0 gĩbindi-inĩ kĩa mbere, no Liverpool maracokereria gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ mahana magi na maraiganania bao 2-2. Ĩndĩ Kobe Maino arahonokia Manchester United ndagĩka-inĩ cia mũthia. To the penalty area, Manchester United 1, Liverpool 0. Bruno Fernandes knocks it back across. Fernandes equals the assists record. Benjamin Šeško applying the finish, but Bruno Fernandes writes his name in the history books. Mainu! Yes! Kobe Mainu scores! What a finish! Shabiki Sport. Nashabikia Arsenal, Combined Solidarity, na FC Leopards, ni timu za Waluya. Mimi ni Arsenal damu. Inacheza mpira kama Barcelona. Kupigwa vitu gani hatuko tumejipanga. Lakini tuliwapanga jana. Kikombe tutachukua. Asante. Ugo niko kuhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mother's Day ino nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari aitũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni, kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa, nayo Mix Mwaki tunengererio nĩ DJ Nitram. Host wa mwago ũyũ nĩ Nonsizi Agnes. Rehe mami wanyu, shushu, ona family yaku yothe. Tũgũthondekeire kuma kũndũ gwa picnics, o nginyagia kũndũ gwa ciana gwa gũthaka. Nĩ mũthenya wa gũtambia wendo, ciana gũthaka, ona kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia, tarĩki 10 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Gũra tickets ciaku kugerera kikuyu-lovesessions.com. Mothers and Melodies, tondũ mamu wanyu arabatara makĩria ya mahũa. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Inooro FM, Inooro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Jandali twalekanire tukiuga njuke njuma twaiguanire wendo yo witũ tũwĩkĩre mũkonde wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu chandali njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu
chumbu cha ndari ndo imetenyereta thaa 10 cia ũtukũ ngĩoya matatũ ya mbere nĩguo ndigathũkie kĩrĩko wandari aitahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitwaika tathaa 2 ndaretiru munywĩte kaũa nanu ndirwo nĩ heho chumbu cha ndari na kĩgĩmbĩ gĩitaitĩke wandari aitahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitwaika ucio tũmwĩtaga Joseph Kamaro. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Nyandarua County. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩkwega mũno. Kwerwo atĩa nĩ wega ũnjĩre marĩtwa maku na wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Okay. Yes sir. Niĩ ha marĩtwa makwa rĩ. Ehe. Njĩtagwo John Mũngai. Wa Furugo. John Mũngai wa Furugo. Kana rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno Jabi-inĩ rĩ. Nĩ Mũite. Mũite. Rĩu ta twĩre nĩ Jabi-inĩ kwĩna thĩna na kũrathiĩ atĩa? Jabi-inĩ reke ngwĩre JF nĩ tũkoretwo na thĩna mũno. Ũhoro wĩgiĩ insecurity. Ũici wa ng'ombe. Nĩ ũkoretwo wĩ igũrũ mũno. Ota kiumia gĩkĩ gĩathira rĩ. Nĩ kũiyĩtwo ng'ombe mategũtigithĩria. Na ciraiyagwo ũtukũ na igathĩnjwo. Rĩu tũkona insecurity ĩ thĩ mũno. Tondũ rĩu teno incident ĩrĩa yahanĩkire mũthenya wa Friday ũtukũ rĩ. Ya mũtumia. Nĩ ng'ombe ciake ciairwo. Na igĩthĩnjwo ona ciathĩnjagĩrwo bara. Mũtumia ũcio rĩ. Ng'ombe icio nĩcio araroraga igũrũ. Tondũ nĩ mũkombori wa mũciĩ. Itũra rĩtagwo Warũrũngana. Na mũtumia ũcio ena ciana thukuru. Ndaigua mũtumia ũcio ena ciana gũkũ gwĩtagwo Mount Kinangop, ciana igĩrĩ na form 3. Etagwo nyina wa Bita. Rĩu nĩ ũndũ ina kĩeha mũno ũtuĩkĩte Jeff nĩ ũgũkĩra rũcinĩ. Ũgĩthiĩ kuoya ndoo. Wakora ng'ombe ciaku nĩ thĩnje. Yes. Nĩ njie. Mũite ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrauga ũici ũyũ wa ng'ombe wambĩrĩirie no ũmenye hino wĩna wambĩrĩirie ta hĩndĩ ĩrĩkũ ũguo? Kenjua ũici wa ng'ombe rĩ. Hĩndĩ wanjĩrĩria. Nĩ ũthiangĩte o kahinda ka ta mĩaka 2 ũgacoka thĩ ũgokĩra. Ũguo nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere kwa ihinda iraihu. Nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ security nĩ wagĩrĩire ũrorwo mũno. Tondũ rĩu ng'ombe rĩu tũrakoma nacio nyũmba. Ng'ombe cia ũkama. Yes. Angoo nĩ tũtume na rĩu tũrakoma thingira. Nĩ ũrĩa gũkĩhĩtanire. Na nĩ ũĩ Jeff nĩ ũĩ ũhoro wa ũreri wa ng'ombe. Ng'ombe kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo tondũ ng'ombe nĩ iratĩki mĩaka mĩingĩ mũno kũrera. Na cost nene. Rĩu ũkĩte mũthenya ũmwe ũgakora nĩ wacokio harĩa nathari na umenye mĩgũnda nĩ yahĩtanire. Na Kinangop kana Nyandarua nĩ kwa ũrĩmi. Yes. Rĩu ũhoro wa mĩgũnda mbura ĩroire nene nĩ ranini, irio nĩ iragire mĩgũnda. Nĩ irakuirwo nĩ maĩ. Rĩu andũ marategemea tũgombe tũu. Hau nĩho rĩu marona gĩa kũrĩa. Rĩu ũkona rĩu ũhoro ũcio nĩ ũratũcokia na thutha mũno ũhoro wa ũici wa ng'ombe. No twende tũrorerwo ũhoro wa security. Tondũ wĩ thĩ mũno. Na hihi mwathiĩ gũthitanga kana hihi mwathiĩ kũripota kũrĩ maabitha borithi maramwĩra nĩ atĩa mareka? Rĩu Jeff ũhoro ũyũ tondũ ti hĩndĩ wanjĩrĩria ũtoguo ndagũtarĩria rĩ. Borithi nĩ gũthiaga na gũkaribotwo. No ũndũ ũcio ndũcokaga gwĩka. Rĩtwa ng'ombe no ithiaga na ũici no ũthiaga na mbere. Borithi ona gũthiĩ kũribota rĩ. Gũtirĩ na ũndũ atĩ mũnene mekaga. Aca ona andũ nĩ manogi. No ũthire ripoti ũguo to just for the formality. Tondũ gũtirĩ ũteithio andũ mona. Rĩtwa ng'ombe icio rĩ nĩ ikuagwo ũtukũ. Na nĩ kwarĩ na haki yahĩtũkĩtio ũhoro wa nyama gũkuo ũtukũ.
no nona nyama ici igiragirio bara niguo riu ukona security niyo etari njega muno to borithi matiundu marateithia andu tungiuga undu munene na nigukoretwo ati no horo ati andu acio maraiya ng'ombe mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na athuri niguo kana nĩ kũigĩrĩrwo reke njuge makua muno kuria gutarĩ na atumia gutarĩ na athuri tondu tau guku cia kuirwo Friday gutirĩ na atumia gutirĩ na muthuri yes riu tukona maratanya muno kuria kwina andu akuru kuu nikuo mareka ati muno kana handu hakuhi handu makumenya marikia operation yao ri no kuwa mareka megukua ki megukua nyama icio ciao no muno mara target yao ni kundu guku atumia aya akuru uguo niguo woni wakwa kiuria nĩ atĩrĩrĩ nyumba 10 nĩ mũkoragwo na mĩcemanio ya nyumba 10 nĩ mũcirĩtie horo ũcio na nĩ mũramenya ka nĩ mũrathigĩrĩria kũmenya nĩ ya maraiya ng'ombe ici kana nĩ andũ akuma na nja kana mararuta wĩra na andũ akuu kwanyu nĩgetha tũrĩkie Jeffrey kwĩragwo mũthori gakikuracho kiguoni mwako nĩbe njuge ũhoro wa nyumba 10 rĩ ni gukoragwo no ithi muno uhoro wa kuhura patrol kana gucokanirira uhoro ucio no waragio no ti undu ukoragwo wikirirwo muno joke njuge uhoro wa uici wa ng'ombe ri guti mundu umaga ati kundu kuraihu aca ota wewe Nairobi ndungimenya uria muiti areka guku Njabine niguo mundu uria tukuhaniririe nake no uramenya uria ndireka no uroka guthigana oguo wici uria itura riri athigani mari oguko na ngo nyama ta ici itiragikirio guku Njabine ri irathie kundu kungi ri no mikora uriona guku yes riu ni turakihoya ta mutumia uyu ng'ombe ciake ciathĩnjirwo ri no tuhoe andu a wendi mwega moke mateithĩrĩria mutumia uyu tondu haria aronaga kanyamu wake ni mukombori wa nyumba o toguo ngugwetete na mundu wina ciana thukuru ena ndikina na muno uguo no twende andu a wendi mwega meyumirie yes moke mateithĩrĩrie family ino iha warurugana. Very good. Thank you very much my brother. Na ukigethania kumwena wa Njabine na nitugukiaria baadaye. No nyenda kugeithia andu eri haha Jeff. Geithia na ihenya. Geithie mundu witagwo Daniel Igwe haha Soiro. Ageithia wa ruguru. Haria munyaka tabira wa ruguru. Thank you very much. Magena ihinda riega. Thank you, asante sana. Kuu ni kure mwena wa engineer na wigwa kuu mburi kana ng'ombe ikoretwo ikĩiywo o mahinda kwa mahinda gũtiramenyekana nĩ atĩa kũrathi na mbere no nĩ kĩeha mũno kuona tũgũtũra twaragia horo wĩgiĩ ũici wa ng'ombe na nĩ tũgwethana na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ atwĩre nĩkĩ kũrathi na mbere. Bas cai uria tugaga ni cai mwega, cai wina mucamo mwega, cai uranunga wega, cai wina rangi mwega. Turari horo wigie Eden Tea na maharĩrĩrio ni Karirana Estates Limited. Makoragwo mahandĩtwo kũrĩa mena ya Limuru muthikĩrĩria Eden Tea matuĩtwo merĩ na mũrũri, matuo merĩ na mũrũri muthikĩrĩria makomithio magathĩo magacoka magapakwo ũrĩa kwagĩrĩire. Eden Tea tugaga gacai kana tugaga macani manini na ikombe nyingĩ cia cai. Eden Tea nĩronekana thĩinĩ wa tea bags, ikonekana na tangawizi tea, green tea na purple tea na igoka na different packages kũrĩa matuka-inĩ orodo na supermarket-inĩ. Nikio tugaga Eden Tea, the finest garden tea. Wenda kunywa cai, nywa cai wa macani ma Eden Tea. Ugima wa mwiri. Thrombocytopenia niguo murimu uria tukurora muthenya wa umuthi uyu konainie na uhoro wigie thakame no ningi ni ngwenda ndagitari kinuthia njega tutaririe makiria nie njagwa Wambui wa Muturi ani ngwenda uthikiririe nigetha tutauke makiria cigimainie na uhoro wigie thrombocytopenia. Ni ngatho muno Wambui ni kunjitwo ringi maritwa njitagwo ndagitari kinuthia njega na so kiria tukwariririo muthe ni kindu twitaga thrombocytopenia. Thrombocytopenia ni kiritwa kinene no kiugaga mundu uyu ena platelets nini. Platelets ni ki? Platelets ni cells iria ikoragwo mwiri-ini iria itumaga riria watemwo, iria itumaga riria ura bleed thakame ikuroti utige gute thakame yaku yothe. Ni tumionaga thuru riria turoka gwika nyamu itagwo full
hemogram kana complete blood count tondu twi cell mithemba etatu mwiri-ini ni turia twita the white blood cells na twirite andu aitu kaingi no ikoragwo cie cia immunity. The red blood cell ni twiraga andu aitu ici ikoragwo cie cia guteithiriria especially thakame tondu thakame ni nindagwo niguo transport glucose na transport riera mwiri-ini. So thrombocytopenia ri ni kuga mundu uyu ri ni arakorwo na platelets ciake cie thi wa range iria twitikiritie na range iria nomo ni kuma 150 nginya 450. If cie thi woguo ero na ni gwati muno ni twitigagira tondu ingianjia guthie uthiri ni ikoragwo mundu e gwati-ini wa kura thakame aruci thakame na tondu ndari na uhoti wa kumikroti kana kumirugamia tiga kura thakame ri mundu ni egukua. Niki kingituma na niki kirehaga mathina maya kaingi ni irehagwo ni undu ringi mundu uyu within them mena thina wa platelets icio ri ciina disorder ta riu wahota kwa ringi ni immunity irahura platelets iria ta twitaga ATP kana ringi mundu ena infection iria twitaga disseminate iria DIC iria mundu arakroti aki bleedaga at the same time na mundu uyu angiaga gucugwo na gia kudiagnoswo tene ri murimu no urehe thina umwe munene muno. Ringi tukoraga ringi mundu uyu ena leukemia cancer ya thakame so no ucoke ukore platelets ciake ni irathie thi no ukore mundu ena infection tondu ringi angorwo na infection ni ku affect ringi platelets ciake uria ciagiriire. Mundu ena thina wa spleen especially gikorwo inene ndira release platelets ciake uria ciagiriire mundu no akona thina. Mundu ringi uranyua njohi tondu anyua njohi ino iguthie affect ini ni play a part nene muno hari kumatia thakame kana coagulation na platelets yake ni iguthie thi. So ni mathina maingi muno mangianjia gukorwo mundu ena thina na kaingi itire ndariri tumenyaga ndariri ikorwo incidental diagnosis. Twaciona mundu ni agirwo ni kwerwo history njega akorwo ni njohi ni understand ni agukirwo akorwo ringi niki no kaingi ni tuthia mundu agathie agekunya mutwita peripheral blood smear na peripheral blood smear ni igutwira characteristics cia platelets ici niki kirathie na mbere. Tungiona thina mundu ni atumagwo kuri ndagitari witagwo hematologist uria thomeire thakame wira wake no guthomera uhoro wa thakame hematologist na ni eguthie ringi mundu uyu ahota guthondekwo kuringana na thina niki wahota guthie wigue ona ni egwika kindu gitagwo bone marrow biopsy ihindi riu rithegethwo rio biopsy kanini rithie riro tondu thakame no ici thondekagirwo imahindi-ini na so ni wega muno mundu aikari agicekagwo thakame ti githimi kigoro kiraithi muno na ni wega muno mundu akaria na ndagitari wake na tumenye maundu maya maingi tureka kaingi ni makoragwo makithukia thakame itu na makoragwo tutikoragwo tukimenya na mirimu mingi iria turagaga ndiri ndariri. Ucio ni uhoro wiho na uhoro mwega ungihota gukorwo ugiguteithia na riu uguo niwe gukamenyerera thakame yaku ukemenyerera we mwene ona rimwe guthiaga ugekagwo githimi kia HBC kana full hemo ukamenyeka thakame yaku ihana atia. Jitagwo Wambui wa Muturi nguhigitie ri uhigitie andu aingi tondu ni uguthii urona we akorwo matiuma radio-ini umuhigie no uhoro uyu no gima mwega wa mwiri tugaga ni kirathimo ngwiraga we no gutuika ambassador wa gutheremia njete ino njega nigetha ithuothe tukorwo turi ena andu mena afya no ririkane tugaga a healthy nation is a wealthy nation. Ugima wa mwiri mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana rere neitha ria hagaria ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wathiamo itangiathamia kanua ri ndo riu ndingire andu ano heyo ni thamaki itangiathamia kanua ndingimeria andu ano nayo andu ano ri ikoragwo na kagunyo gakumihenereria na kagunyo gako na gatikinyitie gramu imwe yathamia ri na ina kilo 4 igategwo ni mutegi tondu no amenya nditanukaga riu ya meria ri imiragia gathiete o thiini na kakanyita ekagucio riu ngwire atiriri kanua gakorona na andu ri amwe ri
nio megwitagithia haya ni jigwa mundu witagwo riri kanua wereire kanua wereire ri ni mundu waririe ciugo ciaririe ri ikamugaruka ndagikoyoro ndakwira na uthikiririe niguo wathiomo na unjigue ungitumia kwaje githungu-ini tugaga atiriri silence is never misquoted niguo na tugacoka tukauga atiriri silence is the best weapon to fight the devil. Haya, ni akiriguo. Haya, ona shaitani. Ukira. Ndui shaitani ndari hinya wa guthoma meciria maku. Aca. Ahuthagira mĩario ĩrĩa ũraria. Ahuthagira mĩario ĩrĩa waria. Ũngĩgĩtumia rĩ, ndwakĩmuma wĩra. By the way, na ibuku rĩa thimo ĩ, ndiguaga atĩrĩrĩ, atĩ ona kĩrimũ kĩngĩkira rĩ, no kĩoneke nĩ kĩũgĩ. Ũguo rimũ wakĩo ũmenyagwo kĩaria. Ona mũndũ mũũgĩ rĩ, amenyagwo aria. Nĩguo. Ũguo mũndũ angĩkira rĩ, no ahonokie maũndũ maingĩ mũno. Maingĩ mũno. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ twaingĩra kahinda ga kombraini. Aya, ĩno ya kambeini. Ya kambeini. Nĩ kombraini kana nĩ kambeini? Nĩ kambeini. Takira. Utiga kuga one time kana two time. Kira. Ikaga wakora harĩa wathiĩ hagĩkwo. Na tondũ wĩna kura rĩ. Na tondũ wĩna kura rĩ. Ũgathiĩ wĩkio ũkirĩte. Ũgakorwo wĩika. Nĩ yakĩmbara. Na ndũrĩ ũngĩ wathiĩ ũmori. O mũndũ kana ndũmwendete rĩ. Tigana nake reke endie meciria makanua gake. Mũthikĩrĩrie. Arie. Athiĩ rĩ. Tiguo gĩtua matua. No ũhoro wa gũikanĩria mahiga atĩ tondũ matirauga ũrĩa ũrauga rĩ. Nĩ ũrimũ. Tiga. Ĩtangĩathamia kanua. Ndĩngĩmeria nduano. Ũguo ndĩngĩtegeka. Na nĩ ndakwĩra wa ndaro. Nĩguo. Andũ aingĩ rĩ. Nĩ kanua kamarĩaga. Nĩ kanua. Nĩ kanua. Na rĩu ũcio wakorwo nĩ kanua rĩ. Reke tuge ona ti kanua nĩ mũnua. No aririkana he mũndũ augĩte kanua wereire. Nĩ kanua wereire. Rĩu andũ aingĩ mekũrĩo nĩ kanua kao. Nĩguo. Ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Ona aingĩ marenda kũrũgama ithurano rĩ. Mekũrĩo nĩ kanua matarĩ mararũgama. Ona reke twĩre nginya rĩrĩ. Anake aitũ na airĩtu aya mandĩkaga kũrĩa gwa social media. Ũtangĩandĩka tũtingĩkũmenya. Tondũ kwĩyandĩka kũu wĩyandĩkaga gwa social media rĩ nĩ kwĩyanĩka ũhana o mũndũ ũcio kwaria ndeto ciake. Tondũ arĩkia kwandĩka kũu na kwĩyanĩka rĩ tũtigagwo tũmũmenyete na tũtinongerera any value. Faulu mũndũ ũtakũĩ rĩ acio mandĩkagĩrwo social media rĩ gũtirĩ ũndũ mangĩgũteithia. No kwĩnyararithia no kwĩmenithia. Ũguo rĩ mũndũ nĩ akĩmenyerere kanua ĩ agĩtige gũtinda agĩkĩaria. Na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Turatwaria na mheshimiwa ogwetwo Jeremiah Kioni. Good morning sir. Morning Jeff. Ndukire ho wega. Tina uno chokeria Ngai ngatho. Uri kura mwena wa Nyandarua. Dio. Yes. Ndakuhura na ihenya tondu ni njui maundu makireo maingi na ndiramenya ukini gugithie micemanio muthi ni Monday. Hihi tatwire ndatigite mukiaria horo wigie zoning kuria Olkalao mukinyetie ku horo cio. Wa mbere ni ati ndatigite Olkalao ira twina mubunge kana mundu uracharia kete kia bunge thiini wa Olkalao umwe wao na kiama kia Jubilee wetwo engineer Kigwa. Kia hau tu ati koroni kurumirwo makinya maya manakinyu hau mbere-ini. Arĩa marĩ thĩinĩ wa United Opposition nĩ twarĩkanĩire na tũkaiguithaniria mũndũ angĩhurũka ta kĩaraho na ararĩ wa kĩama kĩa Jubilee gĩtĩ kĩu gĩagĩrĩire gũtigĩrwo kĩama kĩa Jubilee na nĩguo gũtariĩ Olkalao. No nĩ njiguĩte ta andũ makoretwo makiugũkwo nĩ ndeto ĩyo tondũ ndĩrona andũ a ciama ingĩ o kũu makĩriũka na ngagĩthikĩrĩria ngaigua atongoria makiuga onao nĩ makwenda gũkorwo na mũmbunge kuo. Ũhoro wa zoning ndiũiguĩte nĩ njũĩ harĩ na wendo ũcio no nĩ kĩũndũ gĩkwenda gĩkwo mũno makĩria kĩrĩma tondũ andũ mangĩenda kũimwo mweke wa gwĩthurĩra andũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ mũno yekirwo hĩndĩ ya Moi na nĩ twakorirwo tũhinyĩrĩirio hĩndĩ icio mahinda mothe na nĩkĩo waiguaga mũndũ akiuga kanu gũkũ no yathane mĩaka igana rĩmwe hatarĩ mũndũ ũngĩ. Ũhoro ũcio wa kwĩgũthagia gĩthũri ti mwagĩrĩru na nĩ ũrathiĩ mũgarũ na gĩtũmi gĩa kũrũĩra gatiba no wa ciama nyingĩ. Ririkana Matiba aehereire muoyo wake wanyarirwo nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra ũhoro wa ciama nyingĩ. Andũ nĩ marekwo methurĩre andũ ao nĩ matige kũhana ta makũhatĩrĩrio. Ciama nĩ ciendia angĩkorwo andũ nĩ metĩkĩra nĩ marega ũrĩa maiguithanĩirie ciama nĩ ciendie reke andũ matue.
harĩ na ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũrĩ na inegene rĩnene mũno kuma kũrĩ thirikari andũ arĩa manyitaga mbaru President William Ruto, Aaron Cheruiyot na arĩa angĩ makiuga nĩ agĩrĩire gũkorwo atekũnegena kana akĩaria ciĩgiĩ ũteti. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũcio ũkoretwo ũrĩ mũrũgamo wa UDA kuma harĩa kĩambĩrĩria kuma 1922 not 2022 na nginya hau tũrĩ ona mbere ya macoke kwahũkana Gachagua ameherere. Ũkoretwo ũrĩ mũrũgamo wa UDA na kĩrĩa gĩkoretwo ho nĩ atĩ nĩ harĩ gwĩtigĩra kũnene mũno kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wa mbere kĩrũgamo gĩake, wa kerĩ uga wake harĩ andũ a Kenya arĩa hothe maruma, tondũ gĩtĩo kĩrĩa kĩnene araheo nĩ tondũ kiugo anauga nĩ kĩhingĩte, nĩ arutire wĩra ũkĩoneka, na mũndũ ũcio angiuga gũgũthio na gũkũ andũ no mamũthikĩrie gũkĩra ũrĩa arĩa angĩ makũigua. Koguo guoya nĩguo ũratongoria andũ acio marĩ thĩinĩ wa thirikari, na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ abatĩe thutha wa Jubilee. Niĩ ndĩ mũnini wake, hatirĩ kĩgiria kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ kĩngĩtũma akorwo akĩeherio ũteti-inĩ. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũgiragio gũteta o ũrĩa kwenda. Ĩyo nĩ freedom ĩheanĩtwo nĩ gatiba, angĩenda kũmĩhũthĩra nĩ arekwo amĩhũthĩre. Ananyarirwo ona rĩrĩa mbũri ciake ciaiyagwo na mĩgũnda ĩkĩgayagwo, akanyarirwo ona akaimwo nginya kũrĩhwo kũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩrĩhwo nĩ thirikari na bamĩrĩ yake yothe nginya security, no ũndũ wa kuga ũrĩa arona kwagĩrĩire. Na mũndũ wanakorwo mũtongoria gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmwĩkĩra matamu kanua atĩ ndagacoka kwaria. Koguo nĩ ndĩrenda kuga atĩ na ciugo irahũthĩrwo itarĩ cia gĩtĩo, nĩ harĩ na bata mũno wa kũmenyera, tondũ maũndũ macio nĩ macokaga gũka gũcogera ngũĩ na andũ makarakara. Ithuĩ tũtirĩ akenu, ithuĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee ndirĩ mũkenu. Nĩ njũĩ arĩa marĩ Nairobi nĩ magũkorwo makĩaria ũmũthĩ, ona ithuĩ ona tũngĩgĩa na mweke ũngĩ no tũrĩũka na twarie na tũtaũrende tweo makĩria. Nĩ njũĩ nĩ maturirwo mũno nĩwe wa mbere kuga nĩ wa Jubilee na kwĩra andũ a Jubilee marũgame kidete, ona gũcokeria ngatho arĩa tũtarĩ twa mũrũga mũthenya ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndĩmatongoretie, ona ningĩ gũkorwo akiuga atĩ nĩ agũkorwo agĩthikĩrĩria na akiuga na atige kũgirio gũthiĩ kanitha, atige kũgirio gwĩka maũndũ marĩa mangĩ arenda gwĩka, na atige kũgirio ona uge ũrĩa angĩenda bũrũri ũthiĩ na mbere. Nĩ akoretwo ena mũrũgamo mũrũmu mũno wa kuga atĩ nĩ akwenda kuona andũ ethĩ magĩũka ũteti-inĩ, tondũ ũhoro wa gũthambia ateti ũcio nĩguo tũreheire thĩna, na tikuga atĩ arĩa marĩ kuo tiega, no gũikaraga mũndũ warĩ kĩgunyambaro kamũthambia, ndũgecirie kĩgunyambaro no ũthambie gĩthire guoya. Thank you. Kia mũico nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee. Nĩ tũrarĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ, na nĩ akoretwo akĩnegena kidogo nĩ tondũ wa mogarũrũku. Hihi ũhoro ũcio ũkinyĩte hana kĩama kĩrũgamĩte atĩa kĩa Jubilee tũkĩrĩkia? Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrũgamu wega, maũndũ ma members gũkorwo marĩ na ciũria ũcio ti ũndũ mũgeni, na nĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthuthurio. Kĩũria kĩũrio nĩ gĩgũcokio, na tondũ o kĩama kĩna mũtaratara wa gũrĩkia maũndũ ta macio, no rĩu tũrathiĩ na mbere na gũcaria aspirants kona ciothe. Nĩ njũĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ no ũthiĩ na mbere na gũcokerio ciũria iria aroria, imwe oragia nĩ rĩrĩa twarĩ kuo, kũria maũndũ maingĩ, na maũndũ maingĩ mathiragĩra NTC, na twerekeire NTC kahinda gatarĩ karaihu, koguo maũndũ macio mothe nĩ njũĩ no marĩthira. Thank you very much. Nĩ gũgĩtũrũra kũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Olkalau nĩgetha tũgĩikare tũkĩharĩrĩirie. Wanjita no ngũmũhe ũhoro nĩ kwega na twĩ kuo. Asante. Na ithuĩ twĩtagwo Kidete Squad, andũ arĩa matainainaga, the farm squad. Ĩyo nĩyo tũratongoria na nĩyo gũciaria gĩtĩ kĩa Olkalau. Asante sana. Thank you very much. Ucio nĩ Mheshimiwa Jeremiah Ng'ayũ Kĩoni tũkĩaria nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ya thimũ, agĩtũthathaũrĩra maũndũ merĩ matatũ megiĩ kĩama kĩa Jubilee. Nĩ atarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ kũrĩa Olkalau, nĩ atarĩria ũhoro wĩgiĩ kũrakara kwao nĩ tondũ wa gũkĩrĩrwo gwa former president Uhuru Kenyatta, na nĩ wagĩtarĩria ciĩgiĩ ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Macio nĩmo marĩa tũkĩrĩ namo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 12 nĩ tũgũkorwo twĩna andĩki twa mohoro nĩgetha matũmenyithie ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, ũrĩa ndeto cikaire kũrĩa matũra-inĩ maitũ. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 12.
Rĩahagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ukaringa thenge ukoiga ndũmũĩ ũkanjĩra tene itherũ mũrĩ na mbakĩrĩ itherũ na mbĩa yakwa ndũgĩũke wone marũa na mbica ya mwana hũrwa cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Rĩrĩa mwathiĩte nake Naikuru wamwĩraga atĩ no mũhikanie mũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya na woko kĩhenio tũire rũmande ndũgĩũke wone marũa na mbica iria mwana hũrwa cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Ithemba mwarĩ nake Rũkenya mũkĩrĩa mĩtĩ na mbaru cia thenge na ndakũria wendaga kũmeria ũkĩnjũragia kaĩ ngũrũkĩte ndũgĩũke wone marũa na mbica ya mwana hũrwa cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Ona rĩrĩa mwathiĩte Mombatha nderirwo nĩ kanyoni nĩ wonwo ndugakanyĩre kainagio nĩ mwene ngĩgũtirĩ njamba ya mwero mwe ndũgĩũke wone marũa na mbica ya mwana hũrwa cia wendo ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. mwitaga
Joseph Kamaro ndugioke reke thie kuria kuri shai to shai mashani mashai ma identity tugaga ni pure kana ni taste of pureness erina mushamo mwega erina munungo mwega ona rangi waguo turari horo wigie identity mashani makuma Karirana Estates Limited mari kuria kana makoragwo mahaditwo miena ya Limuru kuria tuiguaga gwi shai mwega mashani maya magethetwo meri na mururi magatheo makomithio magacoka magekora mekagwo na ningi magapakwo identity na makuheaga mashani manini muno ugakorwo wina ikombe nyingi cia shai niki ina shika haraka identity ikoragwo iri na tea bags tangawizi tea green tea na purple tea nego kana different packages kuria matukaine orodu mana supermarketine tugaga identity tumetaga the finest garden tea waguthuka dukaine nikota ukorwo ukigurira mashani macio muthikiriria wa Inoro FM na mande ya mothe ni tukorwo tukiri na ndikitwa mohoro nigetha tukimenye uria bururi ugikarite maundu megie uteti ni tukumarumurika na njira ikiagirire na tugicokie ngatho ni tondu wawe ukorwo ukiri na ithuĩ rucini rwa umuthe na wona ciahada kana wona ciahada thaa igĩrĩ twathomera mohoro Benjamin Wangari marina muthuri ogwetwo Waweru wa Nyambura nimegukorwo magiuka nigetha tunyitanire hamwe nao thiini wa iritho ria mwandiki tondo wa uhoti no thikotore anake osaba wanyu nine to neitigia kuigwa mwana kio ena kio kinana kia tene we oratigia no itigia mwiso wa ndomo ene sina isiko no itigia mwiso wa ndomo mwana wakwa reke twabe tuthie tuigue ngorono ya wonjoria tuke tunyitanire na Benjamin Wangari. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Mwandiki munene wa ngwataniro ya aruti wira bururi-ini Kotu Francis Atwoli ni atitirithitie nyongerera ya gicunji gia 12 kuri mishara ya aruti wira oro undu umwe na ya gicunji gia 15 kuri aruti wira sekta-ini ya urimi na iria yaniriirwo ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto hindi ya ukungwiri wa muthi wa aruti a wira bururi-ini muthia-ini wa kiumia githiru ibatie gukorwo igikinyanirio kuri aruti wira othe guteguthutukania gikiro kiao. Akiaria ari mwena wa Githumo Atwoli akinyiriirie nyongerera iyo ti ya mushara wa mundu uri urihagwo mushara munini bururi-ini kana niguo minimum wage indi ni ya aruti wira othe itanya ri ni kumarira kumana na itubia ria wonjoria oro undu umwe na thogora wa iguru wa uturo. So even FK coming up, oh, minimum wage. This is not minimum wage. Let Jacqueline Mugo of FK be told that this is general wage increase. Kenyatta did it when workers were badly hit. Just like now, we have a Hormuz Strait problem in the Middle East. We have had a long time of non-performing economy. Now our economy is doing very well, and that's why economists advised His Excellency the President that 12% general wage increase will move Kenyans a little bit to a higher strata than where they are currently. Ngorono ya wonjoria. Endia a gikiro kinini a irabu ni mareganite na kiria maugite ni magoti marahatika biacara ciao makendekithia mogaruruku gutabanio thiini wa ruhonge rwa kurumbuia marihi ruhonge-ini rwa ugendi guku bururi-ini. Kuhitukira ngwataniro ya Melta maugite biacara ciao ithiete na mbere na kuhatikwo ni mugokoro wa magoti ari ni hamwe na marihi maria magataga ma kuhura biacara ciao kana nimo license gatagati-ini ka magoti mangi marihagio biacara. Matongoretio ni muikariri giti wa ngwataniro eno nwe Frank Bogo maugite kigina kiria kirihagio biacara nini ni kia iguru gukiringithanio na kiria kirihagwo ni biacara iria ng'u. We have to pay over 10 different licenses. Each license comes with its own cost. Collectively, this obligation consume a big share of the small traders' income, leaving little room for growth. Many are operating at a loss just to remain compliant. We are demanding that those contributions be fair, proportional, and reflective of our actual
actual capacity to pay. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno nĩwe Alex Matindi augĩte marendekithia makorwo makĩrĩhaga mũigana wa ciringi 12,000 oro mwaka harĩ biacara ciothe cia irabu oro ũndũ ũmwe na cia wendia wa irio na nĩguo gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ mũrigo wa magoti. Our point really is to ask that TRA rates are revised because basically what's happening is we are not generating enough revenue to warrant the increased rates based on the revenue that is coming into our businesses on a day-to-day basis against costs, which is why we have suggested that 12,000 would make more sense and there would be more compliance and more revenue uptake in general across the country. Ngorono ya Wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria rũcinĩ rũrũ. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thank you muno Sam Njũgũna. Rĩu kuma hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro tũmenye ũrĩa matũra maitũ maraire. Thaa 2 cia rũcinĩ ũici wa ng'ombe nĩ ũingĩhĩte mũno kũrĩa Nyandarua County. Tũgũkorwo tũgĩethana na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ng'ombe igũgĩtũra icikĩiagwo anti-stock theft ndimenyaga nĩ tũmonaga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mambura ma gĩthirikari na nĩ tũkĩonaga nĩ mebangĩte wega no ũici ũcio wa ng'ombe anga nĩ wĩingĩhire mũno. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria a kĩũteti nĩ mambĩrĩirie kwarĩra ndama ciao makĩhũthĩra namba cia ikia kura arĩa mareyandĩkithirie na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarĩtwo matũra-inĩ na ĩrĩa ĩratirihirwo kiumia gĩthiru icigo cia gatagatĩ wa bũrũri gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi hamwe na kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri nĩcio irĩ na ikia kura arĩa aingĩ rĩu ikĩgucĩrĩria ũcindani wa mĩahũ ngũrani ũteti-inĩ wa Kenya. Aikia kura erũ milioni 2,600,000 nĩo marandĩkithirio magĩkinyia milioni 25 namba ya arĩa merĩgĩrĩirwo gũgatuithania ateti rebe-inĩ harĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Ĩndĩ wandĩkithio ũcio no ũrathiĩ na mbere, IEBC ĩkĩrarĩria mĩhang'o ĩngĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kuona ĩrongoreirie aikia kura erũ makĩria ma milioni 6.3 aingĩ ao marĩ mbeũ njĩthĩ. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ nĩ aramũrĩka ũritũ wa namba cia aikia kura kũrĩ atongoria. Wandĩkithia wa aikia a kura ũtirihĩtwo na ndari ciaguo kwanĩrĩrwo rĩu arĩa maranyotera iturwa itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ makwambĩrĩria kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa makũingĩra icigo-inĩ ici itiganĩte gwetha kura ici. Muko tayari kwa hii safari? Muko tayari? Hamutogopa? Aikia a kura erũ milioni 2,612,725 nĩo marandĩkithirio icigo-inĩ ciothe 290 cia bunge. We deployed open kits which allowed somebody who is resident and working in Nairobi and still wants to vote, let's say in Kakamega, to be able to do so without making that journey all the way to Kakamega or Mandera or Turkana or Kilgoris. Rĩu atongoria matiganĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha kura ici kũringana na kũrĩa cingĩhĩire. We are here for 2027 and we are getting ready. We are here to make sure that the bad politics is home and we are going to put in new leaders, not politicians. Icigo iria irĩ na aikia a kura ingĩ nĩ citanyĩtwo gũkorwo na kampeni nyingĩ. Kuna watu wengine wanaota ndoto ya mchana ati wanafikiria ati watalete makelele, walete fitina, wafanye vitimbi, ati mimi nikosane na watu wa Nyeri. Hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo haiwezekani. Sasa hawa watu
nitamalizana na wao asubuhi na mapema. But I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. Nacio iria ire na aikia akura anyinyi itanyitwo ona cio kuhwo niguo kura ciao ikaihuriria kiondo kia atongoria githurano-ini. Kitengela oye! Munaniona vizuri kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni nani? Asanteni sana. Githui wa Wairimu Laikipia. Nĩ ngatho Githui wa Wairimu. Nakĩo kĩgomano kĩa atongoria a kĩama kĩa ODM kĩraroka kũingĩra nduko ya kerĩ ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Gĩikaro kĩu kĩa nduko ithatũ kĩgomithanĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama Ndagĩtarĩ Seneta Oburu Oginga na kirehete hamwe kanjũ nene ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ atongoria thure kumagia ambunge maseneta na nginyagia magavana. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ya hamwe maroria rĩu mwaho wa Linda Mwananchi ũgĩtongorio nĩ Edwin Sifuna kunina uregani na macoke kĩama-inĩ nĩguo ngumo yakĩo ĩtige kwenyenya. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩrĩhe thirĩ wa mabilioni ma mbeca iria itarĩhĩtwo kĩama kĩu nĩguo gĩthiĩ na mbere kwĩhanda, na tũramenyithio makĩria nĩ Francis Madiere kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩao gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa kĩrambĩrĩirie mũthenya ira mwena wa Mombatha, atongoria aya matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ nĩwe gavana kaunti ya Gĩthii nĩwe Simba Arati, morĩtie amemba akĩo arĩa meyeheretie kĩama-inĩ gĩkĩ macoke kĩama-inĩ nĩguo maranĩrie na mekĩre kĩama hinya. Come back home. We are ready. We can receive you. We will work. We will be strong. Come back home, my brothers and sisters. We build our house. Otherwise, the ship is taking off. And I can tell you with the words of the late Intimama, alisema, tutakanyagana hapa kwa chama. Tutakanyagana mpaka yule wa kuanguka anguke, lakini chama isimame. Tafadhali tukikanyagana usitoroke. Come back. Tukanyagane hapa ndani, yule anaumia tukuwekee bandage, uende hospitali, urudi, tuendelee na vita. Ama namna gani? Kahinda-inĩ o kau atongoria mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩmarĩhe thirĩ wao ũrĩa ĩnaguo wao nĩgetha mambĩrĩrie mĩario ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Madeni ambayo serikali nayo yetu kama chama tunawauliza, tafadhalini ndugu zetu, tupe pesa yetu. Hakuna maongezi yoyote ambayo tutakuwa nayo. Hakuna maongezi. Viongozi waheshimiwa mko hapa. Ninyi ndio mnatengeneza bajeti. Sisi wanachama wa ODM, serikali iko na deni yetu, na hiyo deni ndio tunahitaji tupewe. Mambo twende mbele na chama chetu. Hakuna story nyingine. We haven't started any negotiations, and in case we do, any partner that we will choose, like we agreed starting with UDA, no partner will dilute our identity or make us diminish. Kahinda-inĩ o kau atongoria nĩ mamenereirie aruna ao kuma mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri arĩa makoretwo makĩrũĩra kĩama gĩkĩ. ODM ĩkiuga kĩama gĩkĩ ti kĩama gĩa kaunti ĩmwe, ĩndĩ nĩ kĩama gĩa bũrũri wothe. I want to tell our fellas from the lakeside that ODM is not a Luo party. So the fights you have in your counties, supremacy battles and petty rivalry should not kill Baba's party. If you think if you are a governor and you have a problem that your senator has become the party leader, that's not our problem. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri andũ atatũ nĩ makuĩte thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa hantavirus kũgũmĩra meri ĩmwe ĩkiuma bũrũri-inĩ wa Argentina yerekeire Cape Verde. Ngwatanĩro ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO yanĩrĩire ũhoro ũyũ ĩkiuga hamwe na arĩa marakuire nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 70 na mũtumia wake wa ũkũrũ wa mĩaka 69. Mĩĩrĩ ya raia acio a bũrũri wa Netherlands rĩu ĩigĩtwo mocarĩ ya thibitarĩ ĩmwe kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Johannesburg bũrũri-inĩ wa South Africa yetereire kũhũndũrwo nginyagia kwao. Mũrimũ wa hantavirus ũcũngagĩrĩrwo nĩ gĩko ta mathugumo kana kĩoro kĩa mbĩa. WHO ĩkiuga ũthuthuria makĩria wĩgiĩ kĩhumo kĩaguo nĩ ũrathiĩ na mbere. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre ciĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Garia. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Rĩu mũthehere uningi nĩkĩ? Nyina wa Kamau. Inome ũgwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre. Na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka. Cai waku mwega nĩ Eden Tea. Cio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, wĩ cama, ũnukaga wega, wĩ mũrĩo. Yes, yes. Na ti macani ma kawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, cai ũcio nĩ ũkĩrĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Mucamani uru ni uthire mututagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio ta tuteithie niki turi anogu ngombe ciako no irira nyivia na matumba itarakiona naki nguru ciako no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio aremi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Fin irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ate ni quality na ile na standard ya iguru. Urimi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Inoro. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu Inoro FM wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu Inoro FM maũndũ maingĩ kuma Friday kuma kũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo nĩ Vihiga gũkoguo andũ andĩki kana andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra thirikari ndaiguire ta yagweta nĩ mekuongererwo kĩndũ gũkoguo mũthenya wa Jumamothi mathiko mararĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley mababa wa Davis Chirchir president kũiguĩkwo kana kũiguĩka akĩhoya andũ agwake matige kũmũgũithia gũkoguo gũkũ rĩu Nairobi kwandĩkwo marũa ma Kang'ata kũnegena gwa president wa tene Uhuru Kenyatta na ici ciĩgiĩ ciama nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo mekuo. Karibu sana Benjamin Wangari. Wow, thank you so much. Good morning. Good morning. Kwerwo atia? Ndiena kaũru ũndũ ũmwe wangenia nĩ atũri nĩ atũthereria atĩ nĩ ithuothe tuongerirwo mĩcara. Atiriri gũtibũndũ wothe ũrutaga wĩra ũruti wa wĩra na geria gũtharia tita tene rĩrĩa atĩ gwakoragwo atĩ no andũ arĩa minimum wage ona matikorwo marĩ thirikari nĩ minimum wage arĩa marĩ harĩa nginya arĩa mandĩkĩtwo nyũmba mĩciĩ gwitũ icio na minimum wage nĩ kuma nĩ kuga 10 15 nĩ ciakinyĩte kũu ona nĩ ciakinyĩte 14 rĩu nĩ marongereirwo
maongerwo inya iroka 14 minimum wage hari uguo na auga ti minimum wage na ageria gugweta hindi ya thirikari ya Kenyatta andu ni mahinyirikite muno na aki-advise ongerera andu mishara riu ithuothe na yuni ndaigua wega muno ithuothe turi andu ongerere mishara 4,000 na magana matano urocio wageria muno riu ni ndandikira uru ni thiururukangite bururi kuma ria twiriganite ni ndathire kuri gwitwo Nembu ni kurikana ngithie guthika tata Gatundu ni Gatundu ku Gatundu Nembu Gatundu South constituency kundu kwega muno andu mena irio na tugukiura muno muthenya ucio haya kwa ndaumire na mbura mucie nginya kou na andu acio Gatundu na atumia aria twari nao haria AIPCA itigwe itagwo kanitha ucio wa AIPCA ri makene muno na makene mukire ngatho muno andu ile ha family ya mundu gwitwo Kihoithia na tata nyina Karanja Emily Njoki agithii na mbere na kuhuruka ngoro na ciana ciake Ngai aciririkane muno uguo andu ane mbure ni matwendete na muhunjia wari hau muthikafu ona riu ritwa ningi rikiwaora na ndandikire na ngenirie muno na aratuma andu aitua ni ndigũcoka kurwa na shaitani aya nie kuma hindi yo ndari muthikafu ucio na ni muthikafu ahunjirie kanitha ucio wa Nembu wa AIPCA muthikafu ucio ni angenirie muno nie bara na shaitani ni turaumanirwo araugire atiriri shaitani ni mwega gukira andu amwe aya yakenera yahuthire ciugo ndiko ararutire Biblia ini ni harito igukuti Biblia ringi akwira ni ha aruta Biblia ini ni ukurikana rwano rwa Yufu shaitani ire ahitukagira hau uguo thome wakwa Ngai akamwira akirwo we uka atiriri watinda ku natinda ngirio guo kuri uguo kianda ndagerera mwena ucio na mwena ucio no wanyonera na mundu ndacemania nake ri ni Ayubu Ayubu no ndatwara nake na mundu ucio ndari na ati undu munene ona tigo muhete utonga ri ndari tigo muhete mutumia mwega na ciana ri igwe Ngai nake ndai no horo shaitani mena kandu ariku hau yo mathiri riu ri kindu tangihutia ri no ngoro ni ngoro yake makiaria weri uri wona shaitani handu muri mwache bari nake acha githio na Ngai ndugukigwa no mwihoko uri nake na witikio riu urakigira na shaitani niki na ni egucoka mathie na kundu gwa mundu acerari andu ni marianagira uguo ni marianagira na Ngai magiteretangaga undu ni moyaine amu ni maturanitie wakamuira shaitani ecirite munana nene riu bara yene ri tiganayo ndukarwe bara yene ndathikiriria Mankush haha mena Mwadaroi kanua wereire na maigua mauga kaundu kamakia muno bulo ati shaitani iri hatiri handu mugacokaniria nake uguo no nekaga atiriri ciugo icio cia kura huthira ri ciugo icio rahuthira cia kwaria microphone-ini kana king'ang'a-ini kana kuria kungiri nicio ahuthagira tari ciraha ithi twaigua na Man Simon atwira muno ati akwanikaga thi thaa thita ugiciria ati mwira keri akwanika akwira thiri Man Simon kenagia muno augaga atiriri we twara na irake no agakwanika utige handu ariku handu hau tondu riu bara nie ndaugire riu ndigucoka kurwa na iyo ni ene mundu ucio onake no kubombirwo ashaitani ucio no mbirwo ni mwene mioyo uguo ni ndigucoka kurwa na mbere na muhunjia ucio ni ara kuma ria ndaciarirwo meka makiria 50 niguo ndiramenyire ni ndwaga bara ya ene itari yakwa karibu sana na gwena ndiracaria kundu gwitagwo Rabai ni nako Rabai twathomaga history ndu wa Dr. John Ludwig Kraft kuria mwana wa gicwa-ini missionary ya bereri nikuo mambire kugwa riu turari kuu uthoni wa mundu witagwo William Kamau ni mwanake wa mundu gwitwo Karega na turaiguire wega muno na ndirakora atiriri andu anga mutugo ni mwega gwikara na mutugo heka undu ndirathomire kabu kujitikiria tondu riri ndirakionire undu wa magegania kou ri micii gutire we na rugiri roro mwikiraga rwa kiria rwa ihiga na thitima na security utiri na ni mucii munene mucii wa mundu wina andu ake
na matike mirengeti tondu ku gutikire mirengeti ungitora biacara mirengeti ni ukwara riu ku ri gutiri rugiri no ngirora thenema ile tuonaga ruraya ri gutiri rugiri kakirigwo atiriri ona tondu kiuraga no theno riko turihaga ri kakirigwo atiri no uyu twarumire ati mundu ecirie kirerugiri kiraga rugiri na agaru na kihingo kirumu acio matire na timocio mwe kana omwe kwaje itura riu turathire riu arabai gutiri onaki riu guku gwitu kwa ngariri ungiaka uguo ri ungiaka uguo we na ngige mugikorwo mwe hamwe na ndigũcia ndakũra atiriri ungiaka uguo guku gwitu ndu tangiona no kairi ungithi matura maya marunda na kuria kungi kai gutikoragwo na ngiri icio ndiwe nucio watureheire maundu macio ndicoka ndona kaundu kangi undu na culture yao waru iria ikuneano iracio ri ingikunya mundu mugi ndari mihere ya uhoro igutindio ng'ong'o haya ati mwana tinde ng'ong'o mwana tu wake bereko batene we andu acio na arabai nao magaithike muno irakorwo na kuri andu mathikagiria Inoro mwana ucio ni twathamire na tugitonya kundu we kundu kwega muno weekend yo turari ku gicwa-ini na turi andu akenu muno na tutikire na uru no ngeithi nyingi cia andu aria mendete Inoro very good ona ndirario kure matura makwa kura gwitwo girigiri na Crew County he muthuri mwirigite kuona mitambo-ini agiturendi ahoyaga kundu kaburi thiini ni wamuonire ni ndonire muthuri ucio ri nie ngimurora ngiona iuroraga ukora mundu ucio mahoya mau arahoya ri tige kuo giki ena kaundu kangi arenda kuga githio kuo Saturday ngimukora hau ngwira wangarira bakoragwo na mathina akinyira hau thaa 10 muthuri ucio akomborete nduthi niguo ni wathukumagira nayo twana twake na ciana ciake ni cigana ni utarwo ikinyu 6 na hena ciana njuge muno nyonagia report form cia kamwege form 3 ni straight A riu ri ndari nduthi ya guthukuma ni gukombora akomboraga akombora ri akarihwo karia ciringi magana maigana 300 5 hindo ndari kuna kwari thaa 10 ri muthuri ucio athukumite ciringi 150 5 uguo nigetha akinyie 350 ari he nduthi na inukie mutu gubatara guthukuma mathaa maigana na kwari thaa 10 cia muthenya ngithi mundu ucio twararire wira no menye are oire nduthi niho muthenya uthiragira riu ndakire hau nukiarangia na kioguo kiururanga uguo turakihoka ni tukumuteithia na nirona ndimui na ni wega muno riu ndakire kungiurura uranga uguo riu urona ni ugwitara taku aiganona wa ciringi 3 tondu ni njiguaga uru ni njikira arata-ini aciaku ni hega atire thina ni twagithii kumurora Ngai ateithia no andu mena mathina maingi na au ndarugamire hau ri andu mena mathina andu thina ni magire ndirihite nyumba muturire mwana cukuru mwana mucii nindikanaga mundu gwitwo Mutegi Njau Mutegi Njau ri ni ahuthirire ciugo ndito muno akiuria atiriri no uyu utuaga mundu uria wagire guteithio ni thina tondu andu othe mena thina uyu murwaru ritho ri no uyu murwaru kanua ri no uyu murwaru guoko ri wauga uteithio mutigio mwe tondu hotanie niki wauga uteithio mutigio mwe niki ndakwira ndarituhirwo ngirituhirwo itondu arari uhoro wama akiuga rimwe mathina ndungihota gukua no ngicoka ngiuga atiriri ungithii ugomana na mundu ta ucio wina thina to nginya wicirie uhoro andu aria angi othe amuona mundu uria wahonirio Biblia-ini ri ni uria wari tiguo gutiari itumu muingi kwari na ingi no giki kiari ha gietanaga muru wa Daudi kiu nikio giateithirio uguo no wega rimwe ungikorwo na opportunity ya guteithia ri uteithie tondu mundu ateithagia tondu ena uhoti uri weekend na rake ni maundu maingi niguo William ni arathire kuria na arerera andu maundu na ndiramenya ni ndiukane ndi na problem taru nderoragira nyamu cietagwo riri Kalasha International Awards president maundu maria eranĩire hau
ndongerera ndo ciringi 300 na cikiongererwo hau muthuri wetagwo Karanja kimugutha milioni 2 haria budget ni twari na mbeca cia artist ciringi milioni 500 akiongera cikinya bilioni 1 na agicoka akiuga atiriri mundu wothe uguthondeka thinema ya housing na maundu megie SHA thinema iyo irorwo wega ithurimu ikiro yonekane njega rindu uraiga milioni 10 we ndwaiguire horo cio ndiguire ndingĩkĩrire kĩburi wakwa andĩke themena thenema njega yandĩkwo ira nda athiĩ kũrĩa Mũrang'a ndaigua horo wa 1.8 billion cia gũthondeka iharo ndaigua thondeka mbeca cia kanitha kĩhuria president era mbeca nyingĩ atĩa na no kwĩyũria ndĩreyũragia president ndamurora rĩ President William Samoei Arap Ruto na nĩ aretirwo nĩ Rigathi Kipchirchir to nĩ rĩtwa rĩake rĩtahũthĩkaga mũno president nĩ arenda kũhingia maũndũ maingĩ na rita rĩmwe tondũ ũngĩtara mbeca iria eranagĩra rĩ o mũthenya rĩ na nĩ ũndũ wa gĩkĩro gĩake rĩ nyingĩ ciacio kana ciothe ciacio rĩ ti ciake kuma mũhuko nĩ cia thirikari na mbeca cia thirikari rĩ ciumaga harĩ gwĩkĩrwo mũtaratara-inĩ wa mbia cia mahũthĩro cia thirikari nĩyo budgeting hatirĩ handũ hangĩ ũngĩruta na nĩ tũririkanaga ũguo nĩ tondũ wa gũteithio nĩ mũndũ gwĩtwo mũtigaire Emilio Mwai wa Kibaki nĩ augaga maũndũ macio mwagweta rĩ nĩ mega no matirĩ thĩinĩ wa budget ajumbe anyu rĩ makamagweta hĩndĩ ĩyo nĩgetha mekĩrwo thĩinĩ wa budget tondũ ndarĩ handũ hangĩ angĩruta mbeca na nĩkĩo ũrona tũkĩrwo thingira wa iregi rĩ nĩ ũrakorwo na mahũthĩro maingaingĩ gũkĩra mbeca iria matanyĩte ta rĩu tũtiarirwo mbeca ciao cia mwaka ũyũ nĩ maninire nĩ maninire ciothe na rĩu tũratigĩtie mĩeri 3 kana 2 ĩrĩa tũreragwo ũguo mbeca ici ingĩ metĩtie rĩ nĩ mahũthĩro maingĩhĩte ũguo atari a president advisors a David Wandei na arĩa angĩ rĩ na ma ministers rĩ nĩ magĩrĩirwo kũmũteithia gwĩka ũndũ-inĩ ũcio wake wa kwenda gwĩka wega rĩ nĩ ũratũma erwo nĩ wa maheni tondũ maũndũ marĩa araria ũhoro wamo rĩ matingĩhingana mũthenya ũmwe na matingĩhinga matarĩ na budget ũguo maga kũhinga rĩ nĩ tũkauga nĩ wa maheni na arathi na mbere na maheni na warĩa marĩ hakuhĩ rĩ itangĩkorwo mbica ndĩtĩkĩtie mbica cia mtandao mũno ndĩcitĩkĩtie tondũ gũtirĩ ũndũ itangĩkwo nĩ AI no he kabica kamwe karekĩrĩtwo kegi ũhoro wa kũndũ ararugũragia gakamba gakohwo na ngamu kũrĩa arugũrĩtie kabere nĩgetha arugũrie ningĩ ũmũthĩ andũ acio nĩ mamũhĩtagĩria mũno na agĩrĩirwo amamenya rĩ akamabuta immediately tondũ mũthamaki rĩ to nginya ahingie maũndũ macio ũmũthĩ aca tũrirwo atĩrĩrĩ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta Kenya is a work in progress ati ona ithuĩ ũguo tũhana rĩ nĩ tũkahatiga studio ya mbere ĩrĩa twarĩ gũkũ tuokire na haha rĩ ga studio kanini rĩ nĩ kawamũmũrirwo ũgĩ wa kerĩ woka na kemamorwo ningĩ rĩa kerĩ ũgĩ wa gatatũ woka machine tũrahũthĩra rĩ tio twahũthĩra rita rĩa mbere ũguo wĩra wothe rĩ wa bũrũri ũyũ rĩ ndũngĩrĩka na generation ĩno amuona nyũmba ĩrĩa tũrona ĩnjega ũmũthĩ rĩ kũrĩ andũ magoka mauge atĩrĩrĩ kũringana na mũthomere wa hĩndĩ ĩyo magoka na nyũmba ici andũ aya kamatũraga ta nyamũ gũkũ nĩ kũndũ gwa gũikara ikamomorwo ũguo President William Samoei Arap Ruto ndaya gũkorwo ndikinyanĩire ikĩro-inĩ ciake cia kũmũtara no ndiagĩte kaũndũ njũĩ ngamenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tiga irio ũngĩrĩo hũne thaa ici coke ũhote ihinda rĩu rĩngĩ rĩ maũndũ ndũngĩrĩkio ũmũthĩ na nĩ atige kũrũma ngima nene gũkĩra kanua aca na kuruta wĩra nĩ ũguo block by block yo aigĩrĩre ciake arĩkia rĩ ũrĩa ũngĩ ũgũka rĩ aigĩrĩre ciake amu Kenya ndĩrathira ũmũthĩ kana rũciũ nĩ gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ ĩndĩ ithuĩ niĩ nake nawe na waweru nĩ tũriuma kũndũ gũkũ ũcio nĩguo mũtũrĩre
karibu sana Waweru nä kå geithia må thikä na å gä twä re kana president nä å raigua tareranä ra maå ndå maingä må no kwä raga Wangari horo wä giä kå rä a gå gwä two Clash Awards andå arä a mahetwo mbeca kä mongerera matatå kä he Karanja milioni 2 kä ongerera budget gä å ka 1 billion yarä 500 million å na Murang'a ndaiguire akä ongongera nä areranä ra maå ndå maingä må no kana nä å teti wä kä hinda kä aguo tamba å geithia må gä thikä rä ria nyambe ngå geithie na ndä må kinyä rie ngeithi nyingä må no kuma kå rä aikari itå ra rä a wa Kang'uthi å rä a Ndeia Ndeia tå ratindire na oira tå kä nyitä rä ra å mwe witå Charles Gĩkunga wa Kariuki å rä a family ä yo nä tigä two nä må tumia wa brother ya Charles anyitanä ire na oira mathiko nä ma må thenya wa rå cio itå ra-inä o rä u na marandå ma ngeithi nyingä må no ndä racoka ndä ratukanä rio ngeithi na matå kå nä aikari ya ĩka 5 nä harä hakuhä na haitå au å guo nona barabara ya Rironi ĩkoragwo ĩ njega må no acoka rä u waingä ra Cungamari rä hau ĩka 5 kä ingä ra å guo ga stretch ka mita 50 nä getha å ingä re barabara-inä njega ga stretch ka mita 50 koruta kä rĩu kaũndũ na mũmbunge wa Limuru engineer kĩrago Spana angĩbucia maitho ũguo kana iguĩre andũ a Cungamari tha hau no gwĩkĩra angĩkĩra rami kĩranĩro na gĩtarabatara gwetererio I wish President Ruto no agithie hau agere hau kau nä ika immediately tondu nä kanyamu gacongi tondu wa rä nä kå barabara nä njega no ga stretch kau å go gakuma Rironi kå ingä ra barabara-inä ä yo otherwise maå ndå ti moru nä ndä ronire nä mega å ndå wa president rä na nä tå koretwo tå kiuga thä wa president rä kana andå arä a mamå kuhä rä irie rä nä gwä ciria atä mageragia gå thondeka nä ta Kenya yambĩrĩirie September kana mehitithirio September 2022 meciria ma andũ aingĩ thirikari-inĩ ĩno meciragia Kenya yambĩrĩirie September 2022 mbere ĩyo gũtiarĩ thirikari mbere ĩyo gũtirĩ ũndũ wekagwo na mbere ĩyo bũrũri waikarĩte o ũguo ũmetereire hau nĩho thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene korwo Ugu Benjamin atarĩria President Mwai Kibaki rĩ onake ndambĩrĩirie bũrũri werũ ahutacũkithirie kuma harĩa Moi ambĩrĩirie he maũndũ marĩa Moi ekĩte mega Kibaki atwarithirie na mbere na ndahithaga akugaga gaka nĩ kega gatirabatara gũcenjio Uhuru okaĩ agĩkora ũtongoria warĩ mwega wa Kibaki na nginyagia ũmũthĩ no tũũtũgĩragia na he maũndũ marĩa augire atĩrĩ maya mekĩtwo nĩ Kibaki rĩ nĩ mega reke ndĩmatwarithie na mbere President Ruto rĩ kĩrĩa kire okire gũthararia bũrũri tũkĩambĩrĩria from zero na rĩu kwambĩrĩria hau from zero rĩ nĩho harehete thĩna mũingĩ tondũ wa rĩrĩ kinya maũndũ marĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ cia na hau kabere mokire makĩeherio mothe na nĩkĩo ũrona nginya ũmũthĩ athiĩ kĩharũ handũ ha akore TVET yakĩtwo uge atiriri ino irakirwo ni mũmbunge wanyu no ndĩrĩ na computer tondu wĩra nĩ gũtiganĩrwo na wĩra nĩ gũtwarithio na mbere harĩa ũcio ũngĩakinyia nĩgetha ũgatigaga kuonekana ta ũrakama na thara were ũgatigaga kuonekana ta wĩra waku arĩ kũruta ciĩranĩro nyingĩ citarakinyanĩra no menye korwo kĩĩranĩro gĩa TVET ĩyo ya Murang'a no kĩrĩa kĩreranĩirwo no computer ireranĩirwo ona wĩra ũcio nĩ mũhũthũ gukira kwiranira gwaka block wenge block ri haria TVET yo ikinyitio tha ici githe ti ndende nyoro na CDF ya kuru uramutigeire arikia wira ucio wiranire o kanini kari ugukinyaniria no huthu you know na tondu kindu kiria njokete kumenya na Akenya ni atiriri gwiciria ni mataũkĩirwo ati ciĩranĩro cia President William Ruto ti cia kũhinga na rĩrĩa twarĩ nake Sagana nĩ ũririkanaga nĩ ndamwĩra andũ and you see label ĩyo rĩ ti njega label ĩyo ti njega ĩyo ya gũikaraga andũ maikaraga magĩkwĩraga ai na hau nĩ wahenia ona tondũ ndanamũkava rĩ rĩmwe nĩ ũiguaga auga ũndũ aria maramuthikiriria makiria aria makoragwo na guko thutha uigua manjia kuhehanirira gwiciria president ni ayukirie mbica itagirire gukorwo na mutongoria na kaundu kau ri ni gagacoka kumuria mwerekera-ini wa githurano gia 2027 kana excitement dio kana ugithie kundu ugirio muno na ithuire ni
uniguaga twarenda kuongerera kane kugiririo gutumaga ni nyonaga tari mutugo wake wa mbere wa mugata wa muru kwenda kuhingia maundu thina ucio wewe naguo ri uthirio muthi hau na niho ndakwira mutegija gwatwirire ndungihota guhonokia mathina ma nduthe na gitumi kio uteithio wage guteithio ndungiuka tondu tari wana igwa ona mundu personal ni ateithagia mugacemana nake na thina waku ni personal agaguteithia muthamaki tocio maundu personal ri magiro guteithio ni andu aria mamurigiceirie nio moyaga nigetha mamuheithie mbica njega kuri muingi no tiwe to ndangihota guteithia mundu wa Kangemi acoke muteithie mundu wa Rabai acoke ateithie mundu wa Moyale ndangihota uguo gikiro-ini giake ri kindu kiria kinene agiteithia ri ni thibitari gie ndawa ni uhoro wa iye mavavara marame na makinyanire matekurugorio maita maingi tondu tutikiria kigu na uhoro wa githomo kiagagire uhoro wa ugitiri wagagire kiu nikio gikiro-ini giake no ti maundu personal uguo William kindu kiria ni ucio ni maundu-ini make ni mari thiini wake ni onongirora hende twamuhurire muno hindi aheanaga mbeca ari deputy president tukiruturo tubica twa hindi ya Moi kiria mubunge tubica twa tene muno akiwaheana ki mbeca uguo ri ni undu akoragwo naguo we no indi ni agirwo guteithio ni ari hau neho atari mokagira na mutari wa mundu ta muthamaki ri ndagirwo kumwira ndeto iyagirwo kugigwa kene icio ni erwo ni ateti na kuu mutari wa muthamaki agirwo kumwira atiriri mundu nyororo ni hingo kuwe mahinga hinga nyororo eno ni tondu ni rira nyororo itiga kuhinga amuriri gutikire mundu utoi no ni wega kuhinga nyororo shati eno ni ugarie tondu okerire tene aga mundu etigira na ni tuhe ukarugano kumuno ka muthamaki ucio wa werirwo nguere humbite ni njega muno okahega kimwira ja mundu wejaga akimaka muno uguo mutari wa president ni magiro kuona arathie atia makamwira uhoro wa ma for instance tari uhoro wa gukuma Kenya Bureau of Statistics ri au aragufire pio hau arateire makinya aragoire tuothe xx tondu Kenya Bureau of Statistics ri andu acio mahetwo wigiririki ucio wa kuruta wira ucio na ngano tu matahetwo ihinda ria nyona kigeranio keuma muthamaki akamba guthi kuheo uria kihana nigetha nake akeigue wega riu Bureau of Statistics matire mutugo-ini ucio moya atiriri ihinda ni ria kinya ria kurekeria mathabu ta uria mahana uguo ndungimakuma ri nduna mateithia na acio ri Kenya Bureau of Statistics ri ndiramagathiriria muno mena mundu gwitwo Nancy wa Gathungu na uyu ungetagwo Nyakango Margaret Nyakango acio ri oro-ini wa mathabu ri to nginya magukenie marakwira uria guikaire turathire obici nai turetia maugite ni mekugura ikombe turetia ikombe turero gutiri turetia rithiti turero gutiri indi maroiga atiriri ni magurire iciko turamoria mwagurire niki tuonie ikiria giatumire tondu mathabu marumagirirwo na ni tugo tutikugura iciko tukugura ngirathi na ni twacire ni twetekaniria tondu ucio niguo ndurabatarania the moment mwekira minute na mwahitukia ri Margaret Nyakango ndaina thina Nancy wa Gathungu ri ndaina thina uguo President William Samoei Arap Ruto ena wendi mwega wa gwika maundu manene thiini wa bururi uyu indi matingihanika o rimwe na andu aria mangimuteithia ti ateti aria marenda mone ni amendete kana ni mamwendete ni mutari o tekumuconokera ukumwira uhoro wa ma ona etari njega tariu riria rirwo ni James Nyikar ni mubunge wa Seme na nigite gukwirwo ni baba wao ketumuheo pole andu kuri andu mamui makomana ni ahiro pole kwa Inoro Nyikar augire atiriri nyamu ino ya Shari ndiraruta wira uria kwagirire twathiururuka ndiraruta wira na mutige kwira andu ni iraruta wira wega ni undu wa itumi ici na ici garurirai muhingie nwanyita na tige muthuri
ni angi wokirirwo tondu aiguire mundu wa mukirira acha ndaiguire gukirwo atiriri andu aria mahetwo wigiririki wa kuruta wira kuria gwa shari ni mararemwo gutariria muingi na mwikire wa maundu na andu kwaga kuiganira na andu magiaga kuiganira ri mauge mutaratara o ti mwega ri ti gukunyarara marakunyarara ti gukuhitithia marakuhitithia marakwira haria mahitia marokira i urunge kwagire tondu nayo gwikiraga nigethe atia rute wira ngwenda kuongerera atiriri ona tukiugaga president ni areranira makiria ri no nginya tucoke he hindi twaikarite na Mwangi wa Kĩũnjũ ri akindariria uria presidential decree irutaga wira naugaga atiriri kwaria mathirikari-ini kiugo gia president ni watho president angiuga barabara ino ni yako na executive order ni iyo etagwo wira ucio wagire gukinyanirio na kindu gitagwo presidential decree watho wa president no riu watho ucio rutaga wira atiriri ni he gicunji gia president gia kuga barabara iyo yako hagacoka riu hagoka gicunji kia atongoria anyu gia gutigirira tondu na nikio wonire ati maundu maya makuga budget iri thondekagwo ni bunge mokire hau president agoka kuiga atiri gabarabara gaitu gakuma barabara ino ya kuma Chungamari kauga stretch kau turoga nigegwakwo president aruta watho ucio ni guthia thiaga riu cokaga ari wira ucio cokaga gatigirwo mubunge wa Limuru agathi tondu ni oraikara haria mbeca cigibangwo you know akarora ministry ya barabara igiuka ku present budget yayo akarumirira hau niho wira wa tondu nie ndingethie ku ministry ya barabara ri we niwe uthia kundugamirira ministry ya barabara akarora budget iyo akarora gabarabara gakwa keho ku iyo ni representation ya mbere gekirwo mbeca ri agacoka akarumirira tenda ni yanirirwo agacoka akarumirira mbeca ni cioima agacoka akarumira wira ni warutwo unaona ucio niguo mutaratara wa uruti wa wira na nikio agiba kimonekanaga ta mararuta wira tondu wa riri andu aria mamurigiceirie gutigirira ati presidential decree ni aruta wira mari andu a uigirereki wa gikiro kia iguru ati gibaki ndaconokaga oiga barabara ino ya ndaconokaga auga undu muno kinyanire no kahinda-ini gaka ni turona andu mena uregenyuku andu mena thayo wa gikiro kia iguru nacio nio maracambithia president William Ruto na njira nene muno ati president ni eguka auge undu rucio ona ungihurira pie uge atire hianga mubunge witu ni ndona ta thairira ai reke nie njoe uigirereki wa kuhurira PS uri urerirwo aturehere thitima PS igakwira ona ndigwite ona ndigwe na arikania nawe agakublock you know wathie kuria tondu andu aya othe ru ni makingirire mitandao-ini ri wathie kumuria WhatsApp wathie ni wonaga uria macokanagiria na muingi nginya ukarigwo atiriri I mean president arakirutire watho undu na muhingo uhingio president arakiugire thitima itwarwo president arakiugire andu matwarirwo mai no uria roria kiuria kia mai ni muikari wa itura riria president araugire riheo mai we wita afitha wa thirikari we wita mutongoria wa itura riu uria wagirire kurumirira watho wa president ukinyanire ri uracokaniria na muingi niki uraruma muingi niki riria muingi urakwira atiriri haya mutongoria ni urarega kurutithia wira watho president aratigire aturutira itura ritu na riu ngwiciria kuria thigiraini wa iregi ni hindi kurehitithio majudges ni hindi ndona makihitithio thaici Mohamed Warsame ekuhitithio muthi na ndona mutumia ungi bado urehitithio na neuma na mucemanio William ndiokiraga thaa cigana ngwiciria micemanio yake ni ta 2,000 weri hinya ucio enaguo ni mwitikirikie ena hinya uguo ni gikuyu kigatuga ni hitia wira riu ri na sai wake no onaga kirie kiraga no uke anywa cukari turanya thire twakiorire thira no wandu agacai niega riu ri kwina inegene muno ona nyamu no ngino njega no umihitithirie tijoru ndukahene ni mundu uguo andu maragia tiwe ekoragwo injuru ni mundu moru ni mundu moru ungiria muno ri kuria muno ni kuoria nda niguo gikuyu kiugaga na ungiria mitukanio mingi ati nigetha uhuniririe ona kanyamu kaikia ndari riu ni ukorora ningi gutengerio thibitari uthechwo cindano terea thechagwo gacau kana ng'ombe nigeka atia kamija kuna andu marokirira president former president Uhuru Kenyatta
iguru rigie gwika uteti. Ndaiguire akiaria muthenya wa Jumamothi kuria gugwitwo kana murwanyine kuria Kajiado. Hii president ari na kihoto gya gwika campaign kana ari na kihoto gya kuruta thirikari mahitia. Wa mbere ndirona ta turahingisha ni turahingishwo ni ateti makiuga ati ma president maria manatiga wira Kenya ri mathiaga magaikara mucie na matiahuraga uteti na hau ni maheni. Mutongoria uria utahurire uteti arikia wira no Moi wa Kibaki. No Moi kwanja hindi ya gatiba njeru Moi nginya ni athire barabara-ini gukararia thirikari iria yari gite-ini iria yanyitaga mbaru gatiba kau na kari kanyamu so emotive ati no kiria mekire ri ni gutia mateire murugamo wa Moi magitia wiyathi wake wa kuruhania na mwaho o wothe woteti na iguru ri oguo makimwitikiria athie na mbere na campaign ciake cia kung'ethanira na tabarira yanyitagwo mbaru ni thirikari hindi iyo. Kiria twikite kahinda-ini gaka ni mukururo turaga wa kiria turoiga ati statesmanship na wiyathi na kihoto giaku kiria ukoragwo uhetwo ni gatiba kihoto gia gwikuruhania na kiama o giothe gioteti kihoto gia kwiyaria na kihoto gia gutua matua maku. Hau niho no riria twina maundu macio mothe kiria gitikaga precedence kiria gitugagirio ni haria watho ri na haria watho ri ni kuga ati President Uhuru Kenyatta ena wiyathi ta mundu uria ungi wothe na kiria ona ndirona ekite ri ahimbiirie wiyathi wake no gima wa gikiro kia iguru tondu we no kuga roiga atiriri ni ndi wa kiama kia Jubilee ndina atongoria a kiama giakwa aria ndiranyita mbaru na angikorwo ni megutwa itua ria kuhuranira giturwa gia president andu aya nio ngonyita mbaru hatire mundu arumite hatire nena wiyathi wake wa kuga atiriri ta Mukenya ri ni araigua ta bururi utungatitwo wega kana utungatitwo oru ni aria meiturwa-ini na woni wake ni atiriri andu aria meiturwa-ini ni magwite kigeranio gio tongoria nena kihoto ndiwe niki maramurumira gwiciria ona ori magirire kuhimbiria ugima o ucio makimwira atiriri aca ona mahitia maku ri mari maya na maya gutire mundu umwirite mahitia make mari mariku tondu no muteti tao gutire mundu umwirite utingia ruo tongoria wake wari tondu no mutongoria tao kiria mareka maracokia mugwe woteti na irumi na hau gwiciria niho andu aingi marakorwo na thina naho magacoka makona ta president ena uhoti wa guthararia ndama cia mwaka wa 2027 na maundu mothe makireire hau tondu warangia na ateti maroiga atiriri kwina uhotekeku mbuto ya mung'ethaniro yumbe mung'ethaniro ungihanyukia President William Ruto kiria matari ni murigo no menye uteti makiria wa gikiro gia president ufataraga mbeca nyingi muno riu kiria mareka maroiga atiriri andu ayo na mangikorwo mena unyiti mbaru hana atia matigakorwo na mbeca cia kumathiururukia na nikio rona atiriri hindi ciothe kwina kamucemanio kamata goteti ritwa riria riroka ona tiri aria me mucemanio-ini ucio riria riroka riria President Uhuru Kenyatta akirwa ati no oracangira reke kaigire wangere nigetha tuthome mohoro kenjuge atiriri ateti aria manyitaga William Barure ni maramuhitiria muno piu maramuhitiria piu mageciria ni kumwaka maramwaka na ndiraiguire ciugo icio ciahuthirwo ni Kang'ata wa Barua uhoro wa kuoya President Uhuru Muigai Kenyatta ta agenda ya campaign ri maragwa tuothe tondu Uhuru Muigai Kenyatta ni ugaga atiriri o mucemanio uri ariria muingi nduwe ni no ni ndarikirie wira niguo ugaga ni ndarikirie wira ni wira wakwa ni kwirorera na kuigua uri andu maroiga mateta mao no ni ugaga na ni ndamwirire aya koro ni ogigi muno gukungirari na koro no mende guteithia William ri magirirwo kwiraha mauge atiriri twashindire Uhuru Muigai wa Kenyatta giturwa-ini riu ri ni atia kaundu kanini no tukamuhota ri
rĩngĩ matige kũmwambĩka mbara tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ ti mũtongoria o wa Mount Kenya. Mount Kenya nĩ mũciĩ kũrĩa hetwo gĩtĩo kĩingaingĩ nĩ ũndũ wa o mũciĩ, ĩndĩ athanire mĩaka 10 bũrũri mũgima, ũguo arĩ ona andũ mamũhete gĩtĩo bũrũri mũgima. Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ kwanja muteti kuga ndikana nĩchorete raugire kana raugire ati nĩ megũthie bunge mauge ndariheagwo mbeca cia retire nĩ Cheriot nĩ erwo atiriri Uhuru ti muhoi achona ndarategemea mbeca icio hihi andũ arĩa mangĩhinyĩrĩka na ngarutia wĩra ake arĩa marigirwo kũrĩhwo nĩ thirikari na ndigwĩciria ithe wangina no akireke makinyaririke makĩmutungatĩra. Uhuru rĩ nĩ athukumeire mbeca ciake angĩrĩa mĩaka ĩrĩa atigĩtie ya Ngai na thengia ciake we mwene rĩ nyina na ithe rĩ no mathukumĩte ena ciangĩrĩa na mbeca ici cia retirement rĩ ti kũhewa heagwo ta thwiti nĩ gũtungata atungatire na thirikari ĩno rĩ ti ya mũndũ kĩũmbe nĩ ya mũingĩ wa bũrũri. Thirikari ĩno rĩ icagũrĩtwo nĩ mũingĩ itungatire mũingĩ. Uhuru rĩ atungatagira mũingĩ. Thirikari ndĩcenjagia gatuĩka atĩ rĩu thirikari ĩno yoka rĩ ĩno nĩ yakuire rĩu ĩno nĩwe rahandirwo werũ gũtikoragwo na ũguo ĩrũgamagio ĩgathi na mbere na maũndũ marĩa mararĩ ho. Ũguo Uhuru Muigai wa Kenyatta atungateire mũingĩ mbeca icio ti cia kũheo. Njoke njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa democracy iria nyingĩ twanona rĩ na iria twendaga kwĩgerekania nacio rĩ Uhuru toguo erauga rĩ ena kĩhoto gĩa kwĩyaria na kuga no aranyita mbaru na ona no aume athia geke campaign ekire mũndũ campaign ona arute mbeca cia campaign no ũhoro ũyũ monaga atĩ mutiri maga mũndũ wa kũhũra. In fact mũndũ amagĩrwo kũng'ethania nake na nĩ mararemwo rĩ ndĩmere rĩ etagwo Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua ũcio nĩwe wĩna ũteti na ona mangĩũka marĩa nana rĩ amaheaga ciugo cigana 2 makaigua mathira. Rĩu ndĩraiguire uga atĩrĩrĩ Amelia ndĩraugatirire kai Joyfrey nake maũndũ maingĩ Amelia uko kwao ndĩraugatirĩrĩ rĩu ũcio nĩguo ũteti ũcio nĩguo ũteti na gĩkĩro-inĩ gĩa ũteti wao rĩ wĩ harĩ Rigathĩ wa Gachagua no ti harĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mbeca iria kwenda kũhũthĩra mbeca iria gwĩka campaign na ndarahũthĩra mbeca ciake na ndirĩ mũteteri wake ndarahũthĩra mbeca ciake in fact agĩhũthĩra mbeca ciake kwagagia thayũ wa mũingĩ. Ona niĩ na andũ arĩa angĩ no tũmũkĩre tũmwĩre atĩrĩrĩ muthuri ndũrathi wega ndũngĩhota ĩkorwo tarĩu korwo nĩ wonyitithanagio na goons tũngĩrĩ gwake tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ muthuri ndũkae kũhũrĩra nyanake nĩ cikwarehe thĩna na nyamũ ici nĩ ndĩani ngarĩ ndĩoĩ gũkunya nĩ kuonionithio. Thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 10 twambe tumenye marĩa tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ ĩrĩa ĩtigarĩtie oro ndagĩka 10 twĩna Waweru wa Nyambura na Benjamin Wangari. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikinya rĩa gavana Kang'ata gũikĩria moko kĩama kĩa UDA kũgucĩrĩria mawoni ngũrani cia kĩũteti gũtabarĩra meharĩria ma ithurano cia wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau na ikaria moya kũmomora kanitha wa mũhunjia ũrĩa ũrakuruhanio na njũragano ya mwanake ũmwe. Macio nĩ mangĩ maingĩ na cihanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kang'ata wa barua ati ikereka rĩa kerĩ barua ma kerĩ marũa ma kerĩ ma mũthure kwanjĩtagwo Francis Kang'ata nĩ andĩka marũa mangĩ Kang'ata rĩ nĩ ngoretwo ngĩmũkava kwa ihinda iraya
na mwaka muhituku ri niwe twahingire nake tabarira ya Kiririmbi na miario ria ya aririe ri ni ndamenyire ndaumire hau ona aria twari nao ndamerire Kang'ata ndagakinya mweri wa gatandatu mena President William Ruto tondu nionanirie ndariri cia waigua mundu anjia kuga guthikiriria muingi na hindi yo kanithe bakau nikyo niguo waigua gakira andu atiriri inyuĩ ri nani ri no wandikite uria ungi mundu athikagiriria mumwandiki kana wathikiriria tondu tugakwira Kang'ata atuite itua riake o tene no ni tondu wa riri wa kuria oimite umenye ona riboti cia ugatheru ciekwo riboti cia athuthuria a uteti riboti cia athuthuria a wathani ciekwo cionanagia atiriri kwina mung'ethaniro gitaru-ini gia gatagati no mung'ethaniro uria munene muno kwa ihinda-ini riri wi kaunti-ini ya Murang'a na nikio wonaga nginya hindi ya kuhagura Rigathi wa Gachagua abunge aria aingi muno maregire kunyitana na mutaratara ucio moimite kaunti-ini ya Murang'a ni tondu wa muthingiririo uria woimaga kuria ni ukuririkana president ciumia igiri hituku athiite Murang'a makira minister wa migunda akiuga Ndindi Nyoro acoke thirikari-ini andu makamwira ucio ndagacoke ni gukwira ni kaundu karakwira atiriri maundu maria me Murang'a ni maritu gukira uria tungikorwo tukimeciria uguo kiria Kang'ata arekire kiria Ndindi areka ni guthikiriria muikari wa Murang'a tondu menye kahinda-ini gaka ucio niwo gakuhe wira muico ohoro ucio ona William angikwirira wira uriku wira uria guaranteed ni uria ukaheo at the ballot ni andu aria maguthuraga no wakeri na wa muthingire gwiciria maundu ni mambiririe kurikira thiini wa ngoro cia atongoria aingi a gitaru gia gatagati na ni undu wa uria mung'ethaniro utungitio kiama kia UDA na kiama kia UDA mwerekera-ini wa 2027 ona gwiciria tukirikia mwaka uyu gwiciria kiama kiu ni gigakorwo no ritu muno gukiendia gitaru-ini giki gia gatagati na he handu ndironaga mundu akiandika atiriri ihinda ni ikinyu ona President William Ruto ari brand gari yake tondu iyo noyo njira iria huthu gwiciria ya kuyendia gitaru-ini giki tina kiama kia UDA ona atongoria aya wamona magiuka ri wamathikiriria na wamarora ni matiganite na UDA uraiguo William Ruto na tutam William Ruto na tutam kiama kia UDA ri ndurakiona muno urakiona ona marangi indi hithuririe muthikiririe na mwiroreri wa Inoro FM to Kang'ata andu ni aingi andu ni anogu andu ni aingi me pipeline-ini merekeire kwandika marua mao andu ni aingi Rigathi akirakaranirie kuhithuria gaka ndi muhoyo urekerio tene no nuthu ya atongoria aria meiturwo-ini kahinda-ini gaka gitaru-ini gia gatagati makoretwo makiaria na mwena wa mung'ethaniro utuko kugeria kwibanga gakona karia ri gatikana ikarirwo ni mundu ndakarihira deposit gakona karia kangiri gatiga wara gicuka kauga gicuka giki ri ni giakwa ni tondu wa riri ndakurira atiriri Benjamin rimwe andu aya othe ri ni ateti na muteti ri ndari thoni muteti wi thoni ri ndatoragia nikio wonaga muthenya wa muthi ri muteti ni aguka anyite kiama kia UDA baru no erwo ni andu ake by the way githurano ni rucio utaikirite kiama kia Jubilee ndugathurwo muteti utari thoni arugaga Jubilee agathurwo tugaciragire mbere muteti wi thoni ndatoranagia na ngurikirie na kuga atiriri ona umuthi President William Ruto agirwo ati githurano akahotana ekiama-ini kia DCP kuu ni kwa githie tondu wa riri muteti wi thoni ndatoranagia na nikio uteti utari thoni uguo na ari angi me pipeline-ini ri muthenya wa kinya ri ndukamatuire na marakara umenye ni riri no gwetha kuria iroto ciao cikugomanira ciugo icio nderirwo ni mutigaire Gigi Kariuki agite guthurwo maita meri akinjira tikuregwo ni kuria muingi uri gakorwo tikuo ndi Kang'ata ri
ti mundu confrontation o giuteti acha is calculative nego kutara ataraga makinya na karwa kuria meguthie hingo ciothe na ungimwenda muno ri thoma articles ciake iria ndikaga ngathiti ya Nation o Sunday ni mundu mugi na giuteti na vangaga ni tondu ni twaragia nake ri na kona ndiri mumatari atheka agathira atheka agathira tari ucigo icio cia gukumura UDA ri ndamurire tene agitheka muno ndakwiraga aca ona kono ni interview yake ri ndari bandu areraga Jeff ati niho athiaga na arorete ni makinya mariku njugi atiriri muingiri wa gitaru gia gatagati na to muingi wa gitaru wa gitaru gia gatagati ni utuite itua na muingi wa gitaru gia gatagati utua itua gatena tene uguo kindu kiria kia batari thirikari ri ina indo nyingi ingihota akoroni irenda gwika uteti wao wagire ukorwo wa cieko cia gukenia muingi no uteti wa confrontation wa kuruma ateti ari angiri UDA ri ndaiguire kangata uga atiri marahuthira tactic ya huthirwo ni Jubilee ikiagithia Jubilee kiame kia Jubilee kiene tactic ya huthirwo ni kiama gia KANU ikiagithia KANU kiene igitugiria mung'ethaniro uguo ni uhoro uria uri mwega na wa batani atiriri muingi umenye atongoria ria uguthura ni mweke uraheo na ti mutongoria wa guthi kwaria kuria ni mutongoria wa kumenya itura ria nyurire ndaki tondu njugaga atiriri kungikorwo kuraheanwo bathi na itura ria kuri bathi ona ungiugereria KANU atia mutingiheo bathi no ikorwo kuraheanwo minada na kwanyu gutiri minada ni ukuheo munada uguo gwenda gukinyia hau muthenya wa muthe njugi uguo nigetha Joel Sekondigire njugire mu bishop ura gukoya goro wake ri ni ndawahe wetagwo Bishop kama wa IPCA ni wakuria gugwitwo Kiambu na mundu gwitwo wa Ndarori ni auga hari mundu wa muthoniwe wake okuite sawa Michael Davia Mwangi na mena memorial Friday hari Bruce Spring. Thank you. Ndego sekondi 30 njugi atiriri thina uria kangata na aria marenda guthama menaguo ri ni atiriri guciria aingi magirendire guthamira ciama-ini ciao ona ndirigwa hakuhio county ya kiri mari ina kiama no ni marugirwo tene ni rigathi wa Gachagua tondu ugire atiriri mungikona kiama kingitiga DCP ni Kahuru Baro ru marugitwo guo ni hinya muno hinya mundu gukana kiama giake na nikyo njugaga atiriri rigathi wa Gachagua no umuhuthie but ni muteti mugi muno na nikyo roiga atiriri riu tha ici niwe mwarimu uria niwe dean wa Kenyan politics na nikyo aratubundithia tondu gaka akarire tene uguo no githama ri wina kundu gukunderu gwa kurira no urire either DCP kana DCP. Very good, thank you very much. Tondu amiari yothe twaria ri tugutirihana thimo eno ndio kana thimo kana ki ati hiti ikinyiria ndekaga atia Wangari hiti ikinyiria nikora ndakwira nikora ndidaga niguo no nginyagia indo ici ciothe nginya iria ndo ndenyitagira kanyamu ri cia kunyitwo nikio rero ndikinyiria. Very good. Taithatu cia rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ikinya ria gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata guikiria moko kiama kiria kirathana kia UDA niriguciriirie maoni ngurani uteti-ini ciama itiganite gutabarira mehariria maithurano cia wamũrani kuria gicigo-ini mbunge gia Karau na iria irariirio muthenya wa Jumamothi ya kiumia giki na waikaria moya kuria mwena wa Kirinyaga riu mari kumomora kanitha wa mũhunjia ũmwe uria maracukira mahitia ma njũragano iratungirio mwanake wa miaka 30.
Ningependa kuomba wananchi kwamba huu wakati ambapo tuko na heka za kisiasa, wewe umpigie kura yule ambaye unampenda na yule ambaye unamchagua, usipige mtu. Na jamba ile ikoragwo cia gukomboro cigatwika jamba cia kurehenga hiha, jamba icio nitugo guku gwito tucigo cibatara ona Nairobi yothe tugo tutikubatara maguns, tukwenda Nairobi gwikwo campaign ya thayo. Ithu tukwira Uhuru Muigai wa Kenyatta endere gutwariria ta Kenyans because majority of Kenyans believe in him. Ati ni riu ni turebariria kumuthika na akathi kwara mithi atwira mucere atina nguku jenzi ekirakara na yari na maruru tondo yokire direct gusina nyumba after gusina nyumba riu ne kanitha ona riu no marakarute kamemega. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtuginotana Inoro FM. Mohoro maitũ maya Inoro rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya matũra-inĩ nĩ mateteire mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta thutha wake kwerekerwo na njĩra nene nĩ athiriti a thirikari ĩno ĩrĩkuo ya Kenya Kwanza igũrũ rĩa kũmaruta mahĩtia. Athiriti a President William Ruto maraiga nĩ mekũhĩtũkia ndereti magĩtunyũkithie Uhuru marĩhi ma ũkũrũ-inĩ nĩ ũndũ wake gwĩkuruhania na ũteti. Ĩndĩ Uhuru akĩarĩria kĩgomano kĩa arũmĩrĩri a kĩama gĩake kĩa Jubilee kũrĩa Narok mũthia-inĩ wa kiumia, oigire arĩ na kĩhoto gĩa kwĩyaria ta mũkenya ũrĩa ũngĩ, na nĩ ũhoro ũiyũkĩtio nĩ mũingĩ kũrĩa mwena wa Moro hamwe na thathaũria maũndũ ma kĩũteti makiuga mĩkana ĩyo ya thiriti ya Ruto ndĩrĩ na kĩene. Joeli Kĩmani wa Njogona arĩ na ũhoro ũyũ. Nĩ mĩario ya President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai Kenyatta ĩrĩa ĩrakarĩtie atongoria a mwaho wa thirikari makiuga nĩ ambĩtie kwĩingĩrania na ũteti. Sisi wa Kenya si wachinga, wachana na mambo ya chama. Kama bado unataka kupata ile benefits za serikali, ama tunasema hivi tutangaze kwamba Mheshimiwa Rais na serikali na atatukua bunge, tutaleta mswada hiyo pesa yake ambayo anapata kutoka serikali tutaondoa. Matongoretio nĩ seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot atongoria ya marutĩte mũkana wa kwehereria Uhuru marĩhi make ma ũkũrũ-inĩ kũngĩkinyanĩria egũthiĩ na mbere na kũruta mahĩtia thirikari. Waje kutuambia ati sijui nini ama nini. Unajua utatuambia ni nini yako William Ruto alikula. Nĩ ndeto ĩrĩa ikomithĩtio nĩ ya Kenya na amemba a kĩama kĩa Jubilee makiuga Uhuru nĩ abatie gũtĩo na kũheo wĩyathi wa kwĩyaria o ta Kenya angĩ. Wira ono gũtembea gũkũ makĩaragia mĩigũrũ wa ngari na kĩnaki no Uhuru kamũgambo gake kaiguĩka makaigua mena guoya mũingĩ mũno. Ithuĩ tũkwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta endere gũtwarĩria ta Kenyans because majority of Kenyans believe in him. Majority of Kenyans maigua voice ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩ tũhea mwĩhoko nĩ gatũhe hope ya kwenderea as Kenyans. Uge ta ũyũ ũrĩ na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee wa Kiridan Mwangi ũrĩa ugĩte Uhuru ndegũtiga kwaria kuona arĩ na kĩhoto gĩa kwaria na kũruta mahĩtia thirikari. Gwenda kumwĩra ũndũ ũmwe one, Uhuru na haki ya kwaria na katiba section 38 nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũkenya o wothe akorwo na haki ya kwaria maũndũ megiĩ siasa kana gũsupport kĩama kĩrĩa kwenda kana ona gũsupport mũndũ wothe ekwenda. Koguo kwanjia kuga atĩ Uhuru ndagĩrĩirwo kwaria, kũmũthreaten, kũ-blackmail, kuga nĩ mekweherio pension, ũcio ti ũndũ wĩna ũma na nginya ndũngĩsupportwo nĩ watho o wothe tondũ haki ĩyo Uhuru enayo nĩ haki mũkenya wothe enayo. Koguo no nyende kwĩra thirikari ĩtige guoya kana ĩtige gwĩciria atĩ Uhuru nĩ kĩguoya atĩ Uhuru ndekwaria maũndũ megiĩ siasa, ndegũtigana no ekwenderea tondũ nĩ haki yake ya katiba. Na nyingĩ bũrũri rĩrĩa mũndũ matarathi na njĩra njega nĩ ekwenderea kwaria na gũtetera mũingĩ na harĩa hatarathiĩ wega no nginya ere mũingĩ hatirathiĩ wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njogona. Nĩ ngatho Joeli. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti. Gavana wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata nĩ ateteire mũrũgamo wake wa gũikĩria moko kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Kang'ata aranĩrĩire ũhoro ũyũ thutha wa gũtindania na mũgathe William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake kũrĩa mwena wa Murang'a, na aroiga thirikari ĩno ĩrĩ kuo nĩ thiĩte mũgarũ na ciĩranĩro iria ciaheagwo mũingĩ hĩndĩ ya kambeini. Ĩndĩ mũrũgamo wake nĩ wamũkĩrĩtwo na matũkũya nĩ mũtongoria wa Araigi Kĩmani wa Icũng'wa
akiuga Kang'ata nĩ kwĩhakanĩrĩra arehakanĩrĩra kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩguo akaneo tigiti wa gũtetera gĩturwa gĩake. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ araikia kabirũ Kang'ata na kandi ciake iria ahũthagĩra cia hitho iria nĩ hamwe na kwandĩka marũa. Huyu Kang'ata wa barua huyu. Kang'ata wa marũa nĩ rĩtwa rĩrĩa gavana wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata egwatĩire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2021 hĩndĩ ĩrĩa kambĩini cia ũgarũri gatiba rungu rwa mũbango wa BBI hĩndĩ ĩyo cianyitithĩtio thing'a nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya Jubilee ĩgĩtongorio nĩ President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta ũnyitanĩri-inĩ na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga. Marũa-inĩ macio Kang'ata ũrĩa hĩndĩ ĩyo arĩ mũhiũria wa Mucharicha warĩ aingĩ mbunge-inĩ ya Senate atarĩirie atĩ BBI nĩ yatete thaha gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Na rĩu mũgarũ na marũa macio ma mwaka wa 2021 marĩa yandĩkire thĩ wa mwaka ũmwe na mĩeri 8 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Rita rĩrĩ Kang'ata rĩu gavana andĩkĩire kĩama gĩake kĩa UDA kũrĩ thĩ wa mwaka ũmwe na mĩeri 3 mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kũrĩa arauga kĩama kĩu kĩa UDA kĩroneka gũte uge wakĩo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na mũgarũ na hĩndĩ ĩngĩ kũrĩa marũa macio monekete kwandĩkwo na njĩra ya hitho na ona Kang'ata hĩndĩ ĩyo senator ambĩte kwaga gũkinyĩrĩka thikũ cigana ũna rita rĩrĩ yumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ gũtarĩria gĩtũmi. Ngeria kumaya ideas ya kumera ino tiyo njira makakuigwa riu moka Murang'a makanjia kuririka ndi handu mathi makĩnjambagia atĩ ndi mũndũ ũhithaga kandi riu ndakiuga fine gukiuga na ona gũtuĩka ndanĩrĩire kĩama kĩrĩa agatetera ũgavana wake nakĩo gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Kang'ata aiguĩkĩte gũtetia kũnyamario kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Why would you use violence harĩa ũthaya ekwoguo akabatĩra no ĩndĩ ona thĩ itanahora mũtongoria warĩ aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa ndanarĩa marĩgu gucokeria Kang'ata kũrĩa kũgerera ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa Facebook aracukĩra Kang'ata kwaga umĩranu wa gĩũteti akiuga na hĩndĩ ya ihagũra rĩa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president Kang'ata mũcemanio-inĩ marĩ mwena wa Lavington nĩ ahũthĩrĩte kĩrĩa Ichung'wa arauga nĩ mbeca cia mũingĩ wa Murang'a kũgeria kũiguithia Ichung'wa na angĩ thirikari-inĩ we Kang'ata oyo ta mũnini mwerũ wa president nĩ ũndũ ũrĩa Kang'ata mĩario-inĩ na ceceni ya Citizen TV Hwai Waira arareganire naguo. No, it's not true completely, and as I've said, I wish Ichung'wa looks for me. I'll tell him more about that issue. Ndung'u Gachane nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona andũ aingĩ mũno magĩthama kuma thirikari makorwo magĩetha itĩ ciama cia mũng'ethanĩro tondũ officially kĩronekana gĩtaro kĩa gatagatĩ gĩgũkorwo kĩa mũng'ethanĩro tondũ toguo ndauga Gachagua nĩ ahotete kũmaiguithia handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Twerekere kũrĩa Nyandarua na ciama cia kĩũteti rĩu nĩ ciambĩkĩte meharĩria ma ndagĩka cia mũthia ma ithurano cia wamũrani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Karau. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Mĩhang'o ĩno ĩgatuithania ahũranĩri a ciama cia DCP, UDA hamwe na Jubilee nĩguo gũkindĩra arĩa makanengerwo bendera ya gũkorwo marĩ irebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩirio gatagatĩ ka mweri wa mũgwanja. Na mwaho wa thirikari rĩu ũratuĩkania gĩcigo-inĩ kĩu makiuha mũingĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kwenda aikia kura matikanae gũthura mũng'ethanĩro. Simon Igure nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Kanitha-inĩ wa AIPC Gorika Olkalao nĩkuo minista wa ũgendi Rebecca Miano, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Joseph Bogua, ũrĩa warĩ minista Moses Kuria hamwe na mbunge Faith Gĩtaũ na Kwenya Thuku marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kiumia na kũhũthĩra mweke ũcio kuha mũingĩ gũgaikĩria kura ũrĩa ũkarũgamio nĩ kĩama kĩa UDA kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalao. Mwathura mũndũ wa UDA egũthiĩ acokio harĩa mũheshimi wa Kĩaraho ararĩ. Nĩ ũrĩkũ kuona wega ithe ti inyuĩ mũtongoria umaga na igũrũ? Ni vema sana
kuchagua kiongozi ambaye atafanya kazi na serikali. Asije kuambia kwamba hatutafanya kazi wakati huu, tutafanya kazi wakati tutapata serikali ingine. Sisi wote wacha tusukumanie pale. Musianguke mtihani huu. Mwandiki ruhonge-inĩ rwa barabara Joseph Bogua na uria wari minister Moses Kuria maugite thirikari ni kwanjĩrĩria waki wa barabara ya kilomita 30 ya kuma Ithagani guthie Nyaituga nginyagia Kanyerere na oho gutambia thitima matũra-inĩ matiganĩte kwanjĩrĩria wa kana kiumia gĩkĩ. Muthenya wa kana nĩtũgoka ũguo na PS wa thitima tũgwatie thitima icagi 6 tũtige icagi ingĩ 36 kwĩ icagi gũkũ andũ matũraga metereire mataitũ tondũ mweri-inĩ ũyũ wetano nĩtũkũrĩkia procurement ya barabara ĩyo. Mweri ũtarĩ mũthiru maragita moke barabara ĩyo yanyu. Nĩtũkwanĩrĩra contract ya kilomita 30 nigetha angĩkorwo he handũ he cukuru, handũ he ofici ya civo tũhatungate hĩndĩ ĩyo tũrathondeka barabara ĩrĩkũ. Ũguo tũnyite thirikari itũ guoko tũrĩkie maũndũ marĩa maingĩ Bwana Kĩaraho ararutaga. Minister wa ũgendi Rebecca Miano augĩte President William Ruto nĩerutĩire kũhingia ciĩranĩro ciothe iria erĩire aikari a Olkalao na ũguo akenda aikari gũgathura mũndũ kũrutithania wĩra na thirikari. Tondũ mwaga gũcagũra mũndũ wendete maendeleo, mũndũ ũrenda gũthiĩ upinzani, ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, mwaka ũmwe mũndũ akambĩrĩria hihi kũbinga mabarabara, no tondũ andũ a Karaũ ũrĩa tũĩ nĩ andũ ogĩ tũtirĩ na kĩeha. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Aikari icagi-inĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga rĩu nĩ mamomorete kanitha wa Ambassador for Christ magĩtetia njũragano ĩrĩa yatũngirio Martin Kara, mwanake wa mĩaka 30. Bamĩrĩ ya Kara hamwe na aikari maracukĩra mũtungatĩri wa kanitha ũcio Simon Wachira mahĩtia ma kũnyita itemi harĩ njũragano ĩyo. Mwanake ũcio oragirwo kiumia gĩthiru agĩkwĩrwo mahĩtia ma kũiya ikonia rĩa mũcere na ngũkũ cia mũtungatĩri ũcio. Mũingĩ wambire gũcina nyũmba ya ngoroba ya mũhunjia ũcio na rĩu maracoka gũtharũrania kanitha magĩtia kĩhoto gĩa Kara ũrĩa ũkahurũkio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, torĩa rĩu Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Martin rĩu nĩtũrebarĩria kũmũthika na akathikwo aramithi kwira mũcere atĩ na ngũkũ. Jenzi ĩkĩrakara na yarĩ na marũrũ tondũ yokire direct gũcina nyũmba, after gũcina nyũmba rĩu nĩ kanitha. Nĩ mũciĩ kwa mũtigaire Martin Kara thĩinĩ wa itũra rĩrĩa ciagi-inĩ thĩinĩ wa wandino ya Momu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, no rĩa akorirwo agĩkua thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ akorirwo agĩtharĩkĩra thutha wa gũkorwo nĩiyĩte ngũkũ ya Mbicobu o vamwe nĩ ikonia arĩa mũcere kũrani bakuvi na ĩrĩa ĩrarĩ kanitha ya Riri ya Ambassador ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthario thutha wa kwĩrĩkana Mbicobu wa kanitha ũyũ nĩwe Simon Wachira nĩ akorirwo akĩnyita itemi rĩnene gũkũ nginyagia kanitha ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kĩandegwa ũgĩthario mũthenya wa Jumamosi ũtukũ. Nĩ ta matukwanjĩte wa Joani na Muthoni, kanitha ĩno gĩtũmi gĩethario nĩ mwana woragire, mwanake wakwa wa my sister. Andũ marakara makiuga mekũmomora kanitha na nyũmba macine na mamomore. Kanitha ya Kĩandegwa nĩka ĩratharirio gũtĩ kĩndũ gĩkũ na ngurubani no gũgũthio. Andũ a nyũmba ya Martin marambĩrĩirie mĩbango ya gũkorwo makĩmũburũkia Bwaĩ gũkũ marĩ na ruo rũnene, ona thĩinĩ wa gũkorwo nginyagia nyũmba ya Mbicobu nĩ akorirwo ĩkĩgwatio mwaki. Marĩtwa njĩtagwo Joseph Mutugi wa Kongo-inĩ na mwanake ũyũ akuĩte mũciĩ ũyũ ndĩ mamawe. Athiĩ na mbere na maũndũ ma gũkorwo tũrĩkanie na ũhoro wa thirikari, arabu maombolezi nĩmo twanjia ũmũthĩ tũgĩciragia ũhoro wa mũthenya ũrĩa tũkũthikana. Ucio reke njuge nĩ mũgũnda nĩ kũgũra aragũrĩte na ucio ti mũrata, na kĩndũ kĩa mbere ucio na ti mũndũ ena gĩtĩo, ucio nĩ mũndũ ndio ingi muita atia cio ti mundu kabisa onagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yakuĩ na andũ tondũ nĩ makarigwo mũtungatĩri ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ ithenya rĩa cokanĩrĩrie mbũri cia Ngai ũyũ nĩ wa kũbaragania ũrĩa kwĩragwo kĩrĩkanĩro kiuga ng'ondu cia Ngai ciagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩrio, no ĩrĩa yũrĩte ĩgathiĩ gacario nĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩramenyana na ũhoro wa Ngai. Nyũmba ĩno marĩ na marũrũ makĩria kuona Bishop akorirwo akĩvũthĩra kasini cia Martin ahũthĩrire ciana cia mũrũ wa nyina
nĩ ithe. Ambũthĩrio kacini cia Martin nĩcio ahũthĩrire, nĩcio ciathire gwĩta Martin nĩgetha mathiĩ mahũre Martin. Aterigwo kwa aratuĩtwo mũndũ wa bata mũno tondũ nĩ aranyitanĩire nene mũciĩ ũcio, arakorwo ta mũrũ wa nyine na koguo aranyitĩtwo nĩ nyũmba ĩyo ya gũtũta mũndũ wao. Turenda kiboto kia Martin kione. Riboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Ciagi-inĩ wa Ndino ya Mũmũmwe ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ja bũrũri andũ atatũ nĩ makuĩte thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa hantavirus kũgũmĩra meri ĩmwe ĩkiuma bũrũri-inĩ wa Argentina erekeire Cape Verde. Ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩyo yanĩrĩire ũhoro ĩkiuga hamwe na arĩa marakuire nĩ mũndũrũme ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 70 na ningĩ mũtumia wake wa ũkũrũ wa mĩaka 69. Mĩĩrĩ ya raia cia bũrũri wa Netherlands rĩu ĩigĩtwo mocarĩ ya thibitarĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Johannesburg bũrũri-inĩ wa South Africa yetereire kũhũndũrwo nginya kwao. Mũrimũ wa hantavirus ũcũngagĩrĩrwo nĩ gĩko ta mathugumo kana kĩoro kĩa mbĩa. Rĩu WHO ĩkiuga nĩ ĩrathuthuria makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhumo kĩa mũrimũ ũcio. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Nĩ kwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa 4 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Utongoria wa kĩrabu kĩa AFC Leopards ũtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Isaac Mulindi no ũthiĩte na mbere na kũregana na maumĩrĩra ma kĩrabu kĩa Gor Mahia, ũkiuga kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ kĩendereirwo nĩ marefari. Mulindi augĩte kĩhoto gĩtionekire hĩndĩ ĩrĩa mathakaga na kĩrabu gĩkĩ kĩa Gor Mahia. Kama ilikuwa si penalty, mbona haikuwa foul? Tunajiuliza maswali mingi sana. Kwanza tungepewa hiyo penalty, inge change the whole entire game na tungeshinda. Hao watu wezi tutandika sisi. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu gĩkĩ kĩa AFC nĩwe Boniface Ambani agĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ wa Mulindi. Unajua hii match what's at stake? There are two rival teams. Halafu unaenda unafanya mistake kama hiyo. You know, there's so much yenye na happen before ulete game kwa uwanja. Halafu ref anatoka huko, anaharibu hiyo kazi yote na firimbi na dakika moja. Mbaya sana. Mimi hakuna siku mtamsamehe. Na muthia kĩrabu kĩa Manchester United nĩ gĩkindĩrĩte atĩ nĩ gĩgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League kĩmera gĩũkĩte thutha wa kwanũra kĩrabu kĩa Liverpool na bao 3-2 kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. Man United marambĩrĩirie na gũbunga bao 2 kĩbũgũ gĩbindi-inĩ kĩa mbere, no Liverpool maracokereria gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ mahana magi na maraiganania bao 2-2. Ĩndĩ Kobe Maino arahonokia Manchester United ndagĩka-inĩ cia mũthia. Another go from Cunha! Mateus Cunha fires home from the edge of the penalty area. Manchester United 1, Liverpool 0. Bruno Fernandes knocks it back across. Fernandes equals the assists record. Benjamin Šeško applying the finish. But Bruno Fernandes writes his name in the history books. Mainu! Yes! Kobe Mainu scores! What a finish! Shabiki Sport. Nashabikia Arsenal, Combined Solidarity, na FC Leopards, ni timu za Waluya. Mimi ni Arsenal tamu. Inacheza mpira kama Barcelona. Kupigwa vitu kali hatuko tumejipanga. Lakini tuliwapanga jana. Kikombe tutachukua. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM. Bas, tabarĩra ya kũhagaria ndĩthiraga na ndĩthirĩte, tũkamba gũthiĩ kũrĩa Malindi. Good morning. Hello, Mheshimiwa. Yes. Good morning. Good morning. Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Nĩguo.
Mheshimiwa Jane Kagiri, karibu sana. Asante sana. Uturaga atia na wathire ku? Niĩ ndũraga wega na niĩ ndũraga matura maitũ ma Laikipia. Yes. Ngĩrutĩra andũ aitũ wĩra. Rĩu mũrĩ o 2 term kana nĩ mwathamire 1 term? Ndĩte wa 2 term. Na 2 term na gĩtũmi kĩiganu. Tondũ o kaingĩ nĩ ndĩmwĩraga kũrĩa kũngĩ gũkorwo na maendeleo. Kũrĩa andũ makĩirwo bara tene, magĩakĩrwo thoko tene, magĩakĩrwo stadium tene. Na hĩndĩ ĩyo marĩ thirikari-inĩ rĩ, hĩndĩ mũndũ wa Laikipia merire meherere. Ithuĩ ta andũ a Laikipia rĩ, tũtirĩ thitima, tũtirĩ maĩ, tũtirĩ barabara, tũtirĩ stadium, tũtirĩ thoko. Nĩ hĩndĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩratũririkanire na maendeleo marambĩrĩria kũingĩra Laikipia. Ũndũ ũngĩ ndingĩongerera, tũtũraga tũhũragwo na tũkoragwo andũ aitũ a Laikipia. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria ũhoro witũ. Rĩu nĩ twagĩire thirikari ya Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ His Excellency William Ruto. Ũmũthĩ andũ aitũ matira. Rĩrĩa njiguaga andũ a mũng'ethanĩro makiuga atĩ gũtirĩ wĩra mũrute nĩ thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, ingĩenda kũmoria kana nĩ gũkena makenaga andũ a Laikipia makiũragwo. Tondũ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũroragwo, andũ aitũ nĩ macokete mĩgũnda, nĩ mararĩma, nĩ marakũria irio ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ngeuria kana gĩkeno kĩao kĩarĩ andũ aitũ matũre mahũragwo nĩ mĩkora na moragagwo. Koguo ũndũ ũmwe niĩ ta mũciari na ta mama kaunti wa Laikipia tugaga security itũ gũgacokio nĩ kĩhoto kĩiganu. I support His Excellency William Ruto. Very good. Rĩu rĩ hena mbiro ũtwarĩte kũrĩa bunge na no nyende hiyo tũtarĩrie nĩ gĩhoro wĩgiĩ wandĩkani wa mawĩra. No nyende twĩre ũkinyĩtie mbiro ĩyo ha? Jeff Kuria niwe thengio mũno nĩ ũndũ wa kũjarĩra wĩgiĩ mbiro ĩno yakwa ya local government bill, na no wega nyambe gũtarĩrie na maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ kũrĩ sector ĩtagwo ya transport kana ũgui wa indo ta rĩu kĩrĩa marori ma bũrũri wa Kenya. Mwaka wa 2024 kũrĩ kĩhonge gĩtagwo Competition Authority of Kenya kĩarutire riboti yonanirie atĩ marori 90% a bũrũri wa Kenya makoragwo marĩ ma Kenya. No gwakinya kũheanwo wĩra rĩ, wĩra ũheagwo kũrĩ kambuni cia nja. Na nĩ njũĩ wanarora baroko na kĩrĩa marori mena sticker yandĩkĩtwo DHL, ingĩ cikandĩkwo mask, ingĩ cikandĩkwo Kwehenen Ragel, kĩndũ ta kĩu. Icio nĩ kambuni cia nja wa bũrũri. Ũrĩa ciĩkaga rĩ, ciheagwo mawĩra, cigacoka gũka kũhe Mũkenya wĩra ũcio, cimũhinyĩrĩirie na bei ya thĩ biũ. Statistic ya mbere ya kerĩ ndingĩkũhe rĩ, nakĩo kĩhonge kĩa ANSTAD ya thigima kĩrarithire riboti ya investment ikionania atĩ Kenya mwaka wa 2023 dola bilioni 1. Yes. Mheshimiwa Ngani waikara handũ hatena network. Hello. Nĩ wambĩrĩria kũra mheshimiwa? Hello. Hello. Mheshimiwa nĩ ũranjigua? Ngwĩciria nĩ amba gũkũnjũka kidogo, reke ndĩmũcarie rĩngĩ one more time nĩgetha atwĩre nĩ atĩa ũhoro wa kwandĩkana. Nĩamba kũra ndiramenya athiĩ mwena ũrĩkũ. Ndĩtũrenda kwamba kũrora ũhoro wĩgiĩ nĩ arehe problem thimũ yake, tũmwethe one more time. Aya, mheshimiwa Newora ndiramenya ngwĩcia nĩ barabara. Ũndũ wa gatatũ kugaga nĩ ũrĩkũ?
Undu wa gatatu ngugaga ni turi kambuni ithatu cia iria tungita multinational. Ya mbere itagwo Safaricom, ya keri getwo East African Breweries, ya gatatu getwo BAT. Kambuni icio ithatu ri mwaka uria urathirire ciaumagaririe bilioni 59 ya wa bururi mawira mangirutwo ni Akenya. Umuthi watho wa kurauga ndirawita 60-80-100 rule. 60-80-100 rule. 60-80-100 rule. Na ndio local content bill. Gauga 60% ya biashara ciothe cia kambuni ici cia nja wa bururi no muhaka cio kuri mu Kenya. Na ndio ndauga tariwo ko ni wira wa marori ri. Tutiramagiria gicunjĩ kia 40 ni mahe andu aria othe marenda. Kana ni kambuni ciao cia nja wa bururi. No 60% wira heo direct kuri mu Kenya. Tiati aheagwo wira ni kambuni icio. Icio ciarikia kuheo contract. 80% nayo gauga mawira mothe no muhaka mathie kuri mu Kenya. No Jeff kiria kirangenirie tondu ni twahinguriire public participation na maoni maingi magiuka. Andu metagwo Kenya Association of Manufacturers majirire tumiambatirie gukinya 95%. Tondu mundu wothe wandikagwo kuma nja wa bururi agirwo ukorwo akiruta wira mu Kenya atangiruta. Koguo turuga tumiambatirie nginya 95%. Gethona mashira matu na ma Ministry of Immigration twakora ati kwi mundu wa nja wa bururi kinyora hura mu Kenya wira-ini ucio ni wira ungirutwo ni mu Kenya. Acio ni uturera no muhaka matweherere ndu wa Kenya marute wira witu. 100% dawe ni kuga kambuni iria ciothe cia nja wa bururi cihuthagira agricultural products no muhaka magure kuma mu Kenya. Na kuhe example imwe ni ukoraga supermarket ciraturehera waru kuma Egypt. No togo kwa tukibera abiogure waru cia Nyandarua cia Laikipia gitunguru gitu na nyanya citu kama wira ka uturehere irio kuma nja wa bururi. Tondu murimi witu ndangikorwo irio ciake cirathukira mugunda na ithuĩ wira witu ni gwitikirie irio ciume kuma nja wa bururi. Kiria kingenetie na watho uyu ni ati kinya cio kambuni cia nja wa bururi nacio ni cirajirwo nacio ni cirabatara watho tondu kaingĩ marutaga mahingũraga kambuni na iganda gũkagia andũ arĩa mokaga na kumania akabira kumera ndũhingĩtie kĩna ndũhingĩtie kĩna. Koguo no makanjĩra watho nĩ ũkũmateithia getha ona mũndũ wĩna ũkora angĩũka kũmera kĩrĩa matahingĩtie rĩ nĩ marĩhotaga kũrora na makamwĩra aca ithuĩ haha nĩ tũhingĩtie haha nĩho tũtigĩtie kũnyihia. No gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũkaga na maheni kũrĩ o. Ũguo mbirũ ĩno ĩkinyĩte harĩu kũrĩa mbunge. Biru ino ni athire first reading haria kumamenyithagio kuri biru ĩgũka tugicoka tugithie second reading. Second reading ni kuga riu hau niho eciragirirwo mbunge na niho riu ni ndatwarire kiria maoni makwa na ngiaria ĩheagwo mathaa matatũ gũcirĩrĩrwo. Koguo nĩ acirĩrĩirwo mathaa matatũ na yarĩkia gũcirĩrĩrwo ngetwo rĩu ngerwo move to reply. Koguo niĩ ngĩcokia na ngĩcokeria mbunge ngatho tondũ gũtirĩ mũndũ wamĩhũrire no kũrĩ maoni maingĩ mũno marehirwo na nginya maoni marĩa mokire na ngĩona nĩ mabata rĩ nĩ ta rĩu kuga to kambuni cia nja wa bũrũri tũkwĩra mabuate watho ũyũ ona ihonge citũ cia thirikari no mwaka cibuate. Na rĩu nĩ ngũkũhe example ya Kenya Pipeline, Kenya Power, Kenha mathondekaga tenda iria cingĩteithia mũndũ wa nja wa bũrũri. Ngũhe example ta rĩu nĩ ũgũkora Kenya Pipeline makiuga mũndũ wakĩte pipeline ya kilomita 200. Kenya nĩ kũrĩ pipeline ya kilomita 200. Koguo kĩrĩa mathondekete rĩ marathondeka gũteithia mũndũ wa nja wa bũrũri getha ahote ku-win tenda ĩyo. Rĩu niĩ tũgũkorwo tũkĩmera marekire Mau Summit Road ĩgayanĩtio ĩkaheanwo nĩ kũrĩ contractor kwĩ 20. Ona tũgũkorwo tũkĩmera contract citũ no mwaka cigayanio cikaiganĩra ũrĩa mũkenya angĩhota kũruta wĩra tondũ onake gũtirĩ hĩndĩ akona experience angĩakũheo kamwanya kau. Ũndũ ũngĩ tũkauga kambuni ici ciaheo mawĩra matigatũrehere engineer, matigatũrehe surveyor uria tuona mokaga na andũ othe kuma nja wa bũrũri na tũkamera ona mangĩtua gwĩka ũguo rĩ no mũhaka makorwo na mũkenya ũrĩa ũgũtigwĩrwo gĩthomo kĩu getha onake rũciũ rũngĩ rĩ tũtigabatara mũndũ wa nja wa bũrũri nĩ mũndũ wa Kenya ũgathondeka. Example ndingĩkũhe Jeff rĩ ta rĩu China rĩrĩa makaga reri yao ya mbere ya high speed rĩ makĩirwo nĩ Jerumani, Faraja na Japan. China yamerire no muhaka matige ũgĩ ũcio matigire mũcaina. Ũmũthĩ mũcaina nĩ ũratongoria thĩ ng'ima gwaka reri. Koguo nĩ ithuĩ ta Kenya rĩ tũtigũtũra turehaga andũ kuma nja wa bũrũri magaka rũciũ rũngĩ no magwaka ithuĩ tũramera make rĩa mbere marĩkia gũtũtigĩra gĩthomo kĩu na ithuĩ nĩ kumania hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũkenya ũrĩa akaga.
Thank you very much. Na riu kuragituika ona nyumure thirikari nene murahura former president Uhuru Kenyatta iguru rigie gwikoteti. Gwikoteti Jeff Tereke twambiriria turikie na watho wakwa utaragiria gakwira riu kiria ni ndamuvire reply yakwa kumania hau kiria ni iravoteirwo na ni irahetukire ririkanaga ria mbere riria kiria media mahuragira thimu kunjuria uhoro wa biro ino yakwa ri manjiraga bunge ndingitikire hetuke umuthi ndiramwira ni irahetukire riu turathie that reading ni kuga riu maundu mawodi maria mothe marehirwo ri riu tumathondeke maigana ni uria kiria muingi wendire mahane kumania hau watho utuike watho wa Kenya na kumania hau no mwaka ufuatwo na wega ni twamahe mwaka umwe mundu ahingie maundu maria mothe turamwira ahingie watho-ini ucio urauga akiuria gia siasa abotige nyambe njoke thutha tono wa njokia urauga riu ni uthiite no koya nginya ni wikite public participation yes riu with that reading Ego public participation twekire kuma February na biro yaikirire bunge ria mbere mweri ni wa gatatu first reading kwa maoni macio mothe ni monganagio riu ni moto dikiria tugukorwo tukirora na guthondeka arafu ndu wakeri rigwa bunge ona no marehire mawoni mao na nona mubunge no mwakilishi wa andu uria thuritwo koguo tuonganiriria macio mothe ri riho tukumarehe that reading riu muingi wigwe maundu mao magikirwo na haria makuigwa tutekiri uria makirendire ri matigiragio kuingirira na gutwira aca thondeka iha tondu watho uyu tutirathondeka wa kuhinyiriria mundu turathondeka wa kwagiria uguri wa biashara Kenya. Okay. Uguo ikuhanika kana maundu ma mekuhanika tari uguo kana no mwaka uyu tutanathoma budget kana ni thutha ucio kiria turahoya that reading turikie mbere ya mweri wa gatandatu budget itanathomo no ona munene wa bururi ekira sahihi yani kuga ati riu nietikire twike watho ri kuri grace period ya mwaka mugima ikuheanwo watho kabiriria gufuatwo kuma mwaka wa 2027 ndio mweri wa gatandatu no tukiona gwendikenda kuongerera taru ni ndaugite mundu kiria mundu takuhikia watho uyu ri amurwo faini ya milioni 100 million 100 million na ndo magiciria icio ni mbeca nyingi ndirauga no muthe Jeff Gideon kuhe example ndakwira atiriri taru kambuni cio ithatu ndagweta ciumagaragia 59 billion mwaka umwe watho wakwa ngioka ri maritigagia 35 billion guku Kenya ungihurania ati icio ni kambuni ithatu ndakuhe iratuma turirwo ni bilioni 35 o mwaka ri we urie turi kambuni cigana multinational ni hakuigana ria kindu koguo ni ndirete no the 1 trillion scandal turakaragio kuona bilioni 10 ni ciorira bururi no ino ni trillion imwe raturira o mwaka koguo boria hari bilioni gana rimwe gwititie tukuhurite faini ri nawe uromagaria trillion imwe ri geciria bado na ni mbeca nini no riu wahoja biashara uria maraugire ri handu hatuthie na watho muritu uguo ri ni kaba tuthondeke kihonge gigwitwo Local Content Compliance Authority ori mundu rwenda kuhingia ri agatia konio uria kuhingia maundu maya mundu utakuhingia ri nake agataririo kiria arabatara gwika mbere atukinya kumuhura faini mundu ngikorwo na cira tariu agwike imo biashara kundu ri handu hathie igoti-ini ri ni kaba tutware cira ucio guku nithurikagio na ihenya na tutikathukie biashara kana turugamie mawira Thank you very much. Nitwacokia ngatho ntondu wa clarification iyo tondu ndirakwagite muno ndiragwethaga uguo tukoranwo niguo no ni ndimenya ni gugicaria kanya ugiuke tuthungumuthe niguo gweka ici cio teti nacio niki muroria Uhuru wa Kenyatta na ni agitungatire bururi miaka 10 inyu andu me thirikari-ini undu wa mbere Jeff Dani ujuwe wega ndiaragia ciene njaragia ciakwa na niĩ njugaga ngoragwo na mathaa manini muno ma gũtarĩria andũ akwa maũndũ marĩa maingĩ ndĩrenda kũmekĩra koguo cia mũndũ ndihotaga kwaria na ũndũ ũrĩa ndingiuga Uhuru nĩ arĩkirie wĩra wake tumuhe gĩtĩo gĩake aikare mũciĩ mũndũ ũrenda mawaidha make akamũkora kuo akamũhoya mawaidha ũguo tu okay thank you very much. Asante sana, thank you very much. Ucio ni murugamiriri wa atumia kuria county ya Laikipia etagwo Jane Kagiri na ni akiuga we ndarenda maundu maingi arenda o ukihena ndeto cio ciegie makambuni maria international mokite guku makorwo magika maundu ma transport naki arauga mawira macio maheagwo kambuni cia guku gwitu Kenya. Icio nicio ndeto ira tukiri nacio niguthie Nyandarua one more time kumenya ici ciegie uici wa ng'ombe nigetha riu kuma hau tuke turikirie tabarira ya kuhagaria
ndaiga ndakarero e maithinga angĩkorwo nĩ ũgetwo nyina wa mami rĩngĩ ũtumia waku tirete torĩa wa Basiti ũthamaki waku gathira torĩa wa Herode nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makomatika mwana nyina wa mami nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ makomatika mwana mami oyo nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri twamba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ onire ndathiĩ California mũnyeki wakwa oraga mathani ta Musa nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ tandathani marĩ na kora nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ amerio nĩ thĩ tandathani marĩ na kora kia mbogo ke maito airimu mũnjiari na ngĩkunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ ngĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩingĩte kũrĩa na kũnyua nguoere korwo nĩ ndoĩ ngĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩingĩte kũrĩa na kũnyua nguoere nĩnjũĩ wega itinirĩkia kũiyũa mũnyeki wakwa endaga ũiro kana maĩ ĩndĩ nĩ kũrĩ ũiro ya ngari ya ndithũrũ na ngĩkĩrwo ngari ya betũrũ no kũnoko na mũici akinya aiyaga nĩguo ndiagakene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre ona mũici akinya aiyaga nĩguo ndiagakene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre Magwo na maithoria thekaga rĩrĩa ĩkona kĩgunya thakame kĩro kĩiyũa ĩthakagio na mbĩrĩra ta riri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiamu kĩro kĩiyũa ĩthakagio na mbĩrĩra ta riri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiamu nĩkĩ kĩgeni ĩkĩoranire kwĩ ũthiamu ũrarekereria mũthithũ ũrĩo nĩ memenye na ũĩ mũrĩo ona ndoninaga ng'aragu na mwetereri mũtwarĩaga ya mũgwatio mũthiĩ na rũĩ egwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ũronire wendie nyarungunga mũthiĩ na rũĩ egwatagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ũronire wendie nyarungunga maitũ ndũrĩ ndigithio tae maĩ nora mũruma ũramwĩra kĩrathi gĩaku ndũngĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho mũndũ mũndũ ndarĩ mũndũ acangĩta maitũ kero nĩ rwĩmbo riri wa mwĩrĩ-inĩ wa ngombo mũndũ mũndũ ndarĩ mũndũ acangĩta maitũ kero nĩ rwĩmbo riri wa mwĩrĩ-inĩ wa ngombo nina mami kũiganania na ciana iria ciarumbire riciacigĩkua ciana bote kũruma maitũ ĩno kĩrumithĩ na igũrũ no nĩ ndakũrathimĩra ũthamũ mũkweni no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake bicare wanyu na ũthiamũ no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake ĩra ũthiamũ ĩkĩre kĩo
Your email. Hello. Hello. Mwega rucini. Ndi mwega rucini, Jeff. Kwerwo atia na wetagwo atia we? Nie njuikaine, nie njitagwo Dani, njitagwo Dan Kani. Dan Kani Murage. Niguo Murage. Na kuria gwitu ri guku gwitu Gathara ri. Gathara wandi andu manjui Badi. Witagwo Badi. Njitagwo Badi. Riu Gathara wodi thiini wa gicigo kiriku kia ubunge? Gathara wadi gicigo kia Kinangofu. Kinangofu. Ito ya Kinangofu. North kana South? Ikoi North. Yes. Badi. Hello. Badi ni arakuigua. Riu tanjira atiri niki kurathi na kuona kuu ng'ombe no muraiyirwo kana kurathi atia? Jeff ona niweka wega ni kuhurira tondu taithi watongore nitugeretie guthii ofici nyingi tugathii borithi itu ya kuria engineer na tutire turona uteithio twina thina muingi muno tondu riu community thaici arume na anake matirakoma tondu riu niyo marakiraria maikaritie bara tondu tutirakimenya ni amaraia na ta wiki irathirire ni guthinjitwo ng'ombe nyingi muno bwana Jeff. Handu hetagwo Farainya kwa Mwai. Farainya kwa Mwai. Ni kurairwo cucu mukuru arathinjirwo ng'ombe igiri. O jirani hau arathinjirwo bunda na ng'ombe. So ithuĩ kĩrĩa tũngĩhota ikari ya odi ya Gathara. No tuhoye biũ Jeff utwarĩrĩrie tuone ũgitĩri. Tondu kwaga ũgitĩri ma andũ aciari itu nimekurwara marware cukari marware pressure. Tondu kagombe kau ndiko andũ aingĩ Kinangofu mehokete. Mũndũ arokĩra gũkama Jeff. Na ndo ũgĩthi kiugũ ũgakora gũtirĩ ng'ombe Jeff. Na kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno ona ũngĩũka matũra-inĩ Jeff nĩ kũmaka ũngĩmaka. Rĩu tũrakĩrigwo thirikari itũ ĩha. Rĩu no tũhoe Jeff tondu we nĩ tũkĩiguaga ũkĩarĩrĩria mũndũ ũyũ wa thĩ. No tũhoe ũmenye ũrĩa ũgĩtwarĩrĩria tuone ũgitĩri tondu mbere ya maũndũ mothe nĩ ũgitĩri Jeff. Na andũ a Kinangofu Jeff nĩ erutĩri wĩra matihoyaga matiheagwo mũsaada. Yes. No rĩu nona maroka makaunwo moko kanyamu karĩa wethete na mathĩna Jeff gagakuo. Taru gukire na mathĩna maingĩ mũno ma ciana iria ciracokire cukuru Jeff. Yes. Andũ arĩa mathĩnjĩirwo ng'ombe icio cikaiywo Jeff thaa ici maratinda ofici gwetha basarĩ gwetha kĩ tondu mũndũ ararĩ na kagombe gake nĩ kwarehokete bwana Jeff. Thaa ici ndakĩrĩ ekũrĩhĩra mwana naki. Utanjĩra atĩrĩrĩ bwana Badi. Ng'ombe ici ciraiywo mathaa marĩkũ kana hihi mũtirĩ mũrakorwo na mathaa kana itirĩ na mathaa iraiywo mahinda marĩ mothe? Andũ aya nĩ ta andũ makoretwo me ground mũno tondu matikĩrĩ maranyitĩkana. Nĩ marathiĩ mũciĩ magataima rĩngĩ magakĩmenya we ũkomaga ithaa rĩrĩkũ nĩu kana we harĩa ũrĩ. Rĩu ũrakona thaa igĩrĩ ta rĩu mũciĩ ũmwe nĩ ũraiyirwo mũciĩ wa mũtumia mũkũrũ he mũciĩ ũrathĩnjirwo ng'ombe kwanza ĩrathĩnjĩirwo gwake ngĩti-inĩ. Thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Rĩu andũ community rĩrĩa ĩranjirie kũrangĩra rĩ nĩ maraiya thaa igĩrĩ thaa inya thaa ithano no matirakĩragia hau. So no twende biũ Jeff. Yes.
turorerwo tondu andu aingi riu Kinangofu matiguthomithia ciana. Wauga wewe mutongoria na ni uthia maofici mwathi maofici murero atia twathi ofici maratwira thirikari no ni kuruta ni kuiga security ginya batoro Jeff tutionaga batoro iria cikagwo ni thigari iri ona twathi twahura report icio ri yes ucio na ni undu uria tumakite tondu ni gukibataire gukorwo na batoro cia mathaa mau to no tukimakunyagira tukamwira ati oikorwo ni kwamenyekana na gukaugwo mburi ona tuti athigari icio itigitengeraga handu ta hau yes na undu uria riu ningi ni urakiro nyama icio mureciria citwaragwo kuu kwanyue kana ciendagio ku kana hiyo na mutiri muramenya nyama Jeff ni twiciragiria tondu ona twathie kwandikithia statement ira twandikithitie borithi ya Kinango police station ira engineer statement cia raia ona community ni thia kuikauga mareciria indo icio citwaragwo na Ibacha kana Nairobi yes tondu kuri hingo kwarumirirwo ngari ona kwa thirikari ni yakioire makinyari kiurira handu hetagwo Kirima ngari igeita thakame Kirima kia Benire uguo tweciririe nyama ngari yo yaikurukire na Naivasha so kora no twikirirwo maundu korona na baturu ya mahinda kwa mahinda Jeff gwiciria andu Kinangofu no magicokwo ni thayo thank you very very much ukigeithania kuu muno wauga handu haretwo bara igiri kana ni bara inya bara inya oikaine bara inya hau wiki o Friday aramithi ni gwathinjirwo ng'ombe au harairwo wiki harairwo ng'ombe ta ithano Jeff na mareka uru muno biyo na wokira wi muciari ringi ukugwa hau ni kumaka tondu nona mathinjire gate-ini yaku uthinjirwo gate-ini yaku ni ukuigwa uru wokira ndu ukuigwa uru Jeff no tuhoe Ngai Jeff tondu we ni tuguthikagiriria muno kuma thinacara nginya tha inyai tuiguaga ukiaririria mwana ici uyu withi niguo riu ithuĩ gwitũ korwo no ũhote ũtwarĩrĩrie biũ nginya tuone security tuona security ta rĩu Jeff kũrarĩ na mbura ĩrauraga ũtukũ ũkĩra ũgakora kiugũ gĩaku gĩtirĩ ng'ombe Jeff yes so Ngai angĩgũteithia biũ tũtetere tuo nĩ ũgitĩri na tũkĩmenya nĩ atĩa tũgũgĩikara rĩ andũ a Gathara wadi na Kinangofu no makene thank you very much ũgĩtinde wega na tukihoke ati andu acio tongorecio maraigua kirero gitu ndramenya Inspector General wa borithi andu ake mathikagiriria amuciri na aria angi ugo tukihoke ati githina kiu kia uici wa ng'ombe ni giguthira nitukuhoka uguo bwana Jeff thank you very much na ũgĩtinde wega thank you Jeff na atidia thayo asante sana ucio ni Badi kuma kuria gugwitwo Farainya mwena wa kana kuria gugwitwo engineer kuu ni kwa uici wa ng'ombe uingihite na njira nene muno na uici ucio urathio ukiongererekaga ng'ombe guthinjwo ni githina kiuru muno kiu ni tha inya Kindo ako akame yako nesewidhani nienda ngekwenda nikiondera kuinungia musie ila itakenda ngakora murugamite na mwana keoria waguciarire mwana uyu waku na mwana keoria waguciarire mwana uyu waku yaruveta saini ya jarana sitibodi Ningwendete kindo wako Yaruveta Saini ya jarana Singipodi Ningwendete kindo wako Wanasawa Wanakarosya lile kwanyu Nanyaga ega Matewe niga ira ngai
nĩngwendete kĩndũ wakwa Nĩretu nawe kabundithie mĩtugo mĩega kadeko baba wakuona taitarĩ mũiganu na tũikarage ũcioye witũ twendanĩte bũrũri witũ tũkae kuga na majimbo bũrũri witũ tũkae kuga na majimbo Yaruveta saini ya jarana sijipodi nĩngwendete kĩndũ wakwa Yaruveta saini ya jarana sijipodi nĩngwendete kĩndũ wakwa Yaruveta bodi suti Ninaona wiho ndimwona kĩoco mwana na pende aracĩtie kwanyu ũkĩũria rire gũthiate ũndũ ndĩrerwo aceri ndwara rũracio nĩgetha mone cegũcokeria mwana kĩocio nĩgetha mone cegũcokeria mwana kĩocio Yaruveta saini ya jarana sijipodi nĩngwendete kĩndũ wakwa Yaruveta saini ya jarana sijipodi nĩngwendete kĩndũ wakwa Aya bas muthuri ugwitwo Simon Peter Kamonde ndoire twari ai Simon Peter rire twari very common karibu sana Thank you so much Simon Kamonde pepe ni kwega muno guko ni kwega nakuo gutire na uru ni gugikinya ndaigua gwitu ni kuo maraiya ng'ombe kora ni koru na ndaro ni guthukanire muno aya ndiramenya nete kurathi na mbere ni hari gwa tiriri marora mona Nyandarua nikuo kwina ng'ombe iria njororo cia guthinja na tiga uguo riu wi ni ithuĩ tutire ng'ombe nyingĩ Nyandarua gutire ng'ombe nyingĩ marahura kwanja kundu kuria gutari na mzee aya mareterera kwina mujane kuu nikuo maraguthuka chap chap ati abe maria na mati akarete kwanyu ni kuri ng'ombe kwanyu Nyeri nĩ nyingĩ cũcũ ndĩagithĩtie ng'ombe ta inya ũguo akemzai ebuda kile na igere na tofori hau kidogo yone royal family wena ng'ombe ta icio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩkagwo andũ nĩ kũrĩma marĩmaga matiũĩ ũndũ ũngĩ ona gwitũ gwakĩrĩmagwo na tũtiarĩ Nyandarua tũgũgĩthĩĩ na ithuothe kamũndũ tũhane acha gũtirĩ ndauga ndĩ mũthĩni andũ ndauga ndĩ mũthĩni ũngĩatũria twarĩ na kĩ handũ ha ng'ombe ithuĩ handũ ha ng'ombe rĩ tũtiũĩ nĩ atĩa tweka. Good morning my boss. Good morning. Morning, how are you? Uko salama? Niko salama. Karibu sana. Thank you muno. Atondu ya rugongo atumia ni maranywa njohi muno. Njohi tumia memitaro. Ni koru munike kuni gatondu ya rugongo nothe. Na kuri rugongo. Nio maranywa. Nio maranywa atumia nio memitaro. Athuri. Is a very athuri ni marata gwetiria. Uria njohi yombetwo ri ndiombetwo ya mwiri wa mutumia. So mutumia ni athukagio na ihenya gukira muthuri. Una gukora gatondu nothi atumia nio memitaro. Ona riu tiga oe nĩ he mbica ndona ũmũthĩ ya mũirĩtu ĩmakĩtie mũno mũirĩtu anyuĩte njohi kũrĩa tũgĩtwe ndaigua nĩ gatũtũ tiga rĩu ĩyo ya gũkũ mtaani nĩ mũgũtwarithia hau hangĩ na mbere lokalĩ gũkũ why
ndariganĩire mĩaka yakwa nayo no ĩthiangĩte o ta Sara ũrĩa wa Iburahĩmu ihinda rĩakwa rĩa mĩtheko nĩ ikinyu gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesũ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku rĩu nguona nyambararie rĩtwa rĩaku kuona nowe ũteithio wakwa warutire mũrũ waku wa mũmwe Jesũ akĩhonokia niĩ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa Jesũ gĩcũrĩ-inĩ gĩaku Helena Muthoni mena Stella Wangari wetagwo gĩcũrĩ-inĩ thaa 4 cia ũtukũ mũciĩ mina thaa 4 cia rũcinĩ good morning Yone Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rũcinĩ rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana na maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria na ndeto cia ica ikuhĩ iria iratũkinyĩra mathaa-inĩ maya kuma kũrĩa mwena wa Naikuru na kwaroka kĩeha itũra-inĩ rĩa Tabuga kũrĩa mwena wa Lanet gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati thutha wa mũhunjia ũmwe wa kanitha wa PCA kũroka kuonekana oragĩtwo nĩ andũ matoĩkaine na ihinda-inĩ rĩrĩ maabitha a mbũtũ ya ũtuĩria DCI oro hamwe na mũingĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia harĩa njũragano ĩyo ĩtabanĩirio o rĩngĩ ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũhunjia ũmwe wa kanitha wa PCA itũra-inĩ rĩa Tabuga kũrĩa mwena wa Lanet gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati Naikuru nĩ aroka gũkorwo oragĩtwo nĩ andũ matoĩkaine borithi a mbũtũ ya DCI rũhonge rwa ũthuthuria hamwe na maabitha angĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia harĩa ngero ĩyo ĩtabanĩirio na nĩ ũhoro mwandĩki Robert wa Maina ararũmanĩrĩra naguo gũtarĩ nganja nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia o ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩyumĩragia tũgĩtigana na ũhoro ũcio nĩ atĩ nake mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi wa Gakuya nĩ ũrĩtie andũ ethĩ metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya kambeini aroiga ũteti wa mbũkĩrĩra nĩ ũgwati makĩria hĩndĩ ĩno ithurano kana ahũranĩri iturwa ngũrani marathugunda kambeini mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 ndũmĩrĩri ya Gakuya ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria wathani wa matũra kũu mwena wa Embakasi makĩũria mũingĩ gũtũgĩria thayũ nĩ Sam Njogono ũrĩ na ũhoro ũyũ mũtugo wa nyanake gũkũ bũrũri-inĩ gũthararagia mĩcemanio ya kĩũteti orona kana magongona ma mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria wagagu bũrũri-inĩ atongoria a ikĩro itiganĩte magĩkũmithia mũtugo ũyũ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi wa Gakuya harĩ nĩwe wa ica ikuhĩ gũkũmithia mũtugo ũyũ akiuga nĩ ũrahotomia wĩyathi wa Akenya kũgomanaga na ũrĩa ũkoragwo wathĩrĩirwo nĩ gatiba tũrorete ũhoro wa ithurano na ithurano nĩ tũkwenda ithurano ciĩtagwo ithurano peaceful na tũkwenda thayũ na koguo tũkuga atĩ andũ arĩa othe marahoya kura mahoya kura na thayũ nĩgetha andũ aitũ matigatuĩke kuona ũgwati aheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana ceki cia mũigana wa ciringi mirioni 50
108 irĩ nĩ cia kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ aikari mwena ũyũ, akiuga harĩ bata wa gĩthomo gwĩkĩrĩrwo bũrũri-inĩ na nĩguo mbeũ njĩthĩ makorwo makĩnorwo na nĩguo makorwo magĩthema na mũtugo ta ũyũ. Na njamba iria ikoragwo ci cia gũkomborwo cigatuĩka njamba cia kũrehe ngahĩha, njamba icio nĩ tũgo gũkũ gwitũ tũcigũcibatara, ona Nairobi yothe tũgo tũtikũbatara magoons. Tũkwenda Nairobi gwĩkwo kampeni ya thayũ yambĩrĩirie gũkũ gwakwa na andũ othe maheo mweke mathiũrũrũke mendie cera ciao. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa komishna mwena ũyũ nĩwe Thomas Bet agĩthingata andũ ethĩ kwaga gũkorwo makĩingĩra gĩterenge-inĩ kĩa wĩkinaĩ orona kana gĩa gũthararagia thayũ wa mũingĩ. Ningependa kuomba wananchi kwamba huu wakati ambapo tuko na heka za kisiasa, wewe umpigie kura yule ambaye unampenda na yule ambaye unamchagua, usipige mtu. Aciari arĩa ciana ciao igunĩkĩte na ũteithio wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ magĩthingata thirikari gũkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mathomo oro hamwe na kũhĩtana na mũtugo wa arutani anene a mathukuru mamwe gũkorwo magĩtororokia marĩhi ma bithi. Tunauliza serikali itakayokuja iweke ama serikali iko kama ikiweza kutuhurumia inaweza weka shule for free, kwa sababu wazazi wanahangaika sana. Juu saa ingine unapewa basari unakuta shule inalipwa bei kali, hata ukipeleka hiyo basari haitoshi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Embakasi ya rũgongo gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam Njũgũna. Tũthiĩ kũrĩa Embu kũrĩa atongoria makanitha maroria thirikari ihĩke gũtangĩkĩra mathĩna ma andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mogwati ma mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Maroiga aikari a matũra ngũrani kũu nĩ marabatara ũteithio wa naihenya wa mabataro ma kĩmũthingi hamwe na gũthondekerwo barabara iria ithũkangĩtio mũno nĩ kĩguũ. Mwandĩki witũ kũrĩa Embu nĩ Anthony Ndwiga. Makĩria ma makanitha mao matiganĩte Abunja nĩ mahũrĩtie thirikari gwatana atongoria gũtigĩrĩra atĩ Akenya arĩa marakwama Kĩnyamara kumanagia na mĩomoko ya thĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩthĩte ona gũkiura gũtaũkora nyũmba ciao nĩ ciomokangĩte na arĩa angĩ matirĩ na magwĩkara nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩthondekwo nyũmba ona kana gũtetherua nĩguo gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Mũtungatĩri wa kanitha wa TTC mwena wa Kĩriarĩ Joseph Wega augĩte kuona kavinda gaka barabara nyingĩ nĩ ithũkangĩte na andũ mathiĩte kwa makĩenda kwĩthondekera cio na bata thirikari na atongoria gũtigĩrĩra andũ nĩ marakwa makĩthondekerwo barabara. Engi tondũ nĩ gwĩna nyũmba cio nĩ ciomomokete ũbatiĩ na rũgano banini atongoria etu tondũ kĩndũ kĩa mbere ngoro nĩ bunyo mbura ĩrathiĩ kwa nyũmba mwagĩrĩirwo gũkorwo rũciũ andũ acio maratumĩra nyũmba tondũ thirikari mbeca nĩ ĩrutĩte na mbeca mwĩna cio koguo mũtikanavenia andũ mũtiĩ na mbeca no. Wavo Wega rĩu ndĩraroria ngona o kila kona andũ nĩko mararĩra makĩambagĩria kwĩthondekera njĩra na matiĩ na ũgĩ wa kwĩthondekera njĩra icio ũrĩa ciagĩrĩirwo gũthondekwo. Rĩu kiugo nĩ atĩrĩ nĩ mũrona please atongoria twĩ nao mbere nĩ mũrona thĩna iria irĩ bũrũri wetu cia gũtuĩka angĩkorwo nĩ barabara ino twamũthurire nĩguo mũgatũthondekere barabara. Reverend Joseph Mũrĩithi wa kanitha wa Family Worship mwena wa Embu augĩte wanario atongoria arĩa makorwo makĩrutanĩria nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ mwĩingĩ nĩ ũrakorwo ũgĩtetheka. Barabara nĩ ithũkĩte ciothe kwa andũ marethondekera wanani yakwa ĩrĩa nyumagĩra nayo ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ gũtungata barabara ĩyo ĩbana mũgũnda nĩ marima nĩ mĩguũ nĩ ndĩnginya mara barabara nyingĩ nĩ thũku. Thirikari ya county ĩtongoretio nĩ Her Excellency Cecily Mbarire ĩtĩkĩra MCAs kũruta wĩra ũrĩa twamũthurĩre mũtigauke 2027 gũtwĩraga nĩ mwarutire wĩra na barabara timbega. Niĩ bakwa ta ndungata ya Ngai nĩ ngiuga mĩoyo ya andũ ĩrĩ na bata makĩria ma indo ciothe nĩ mambe matigane na ndeto cia siasa kabindarĩ gaka mambe macarĩria andũ kĩndũ gĩa kũrĩa arĩa matigĩtwe matarĩ na wĩkaro makĩrwe wĩkaro tondu maina bata gũkĩra maũndũ mothe. Ngĩ ripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Ndwiga. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 rũcinĩ no rĩu twathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Sam Njũgũna njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.